Nĩ ndagia na matangĩko maingĩ mũno. Rĩu ndĩ hau nĩ ndacokire ngĩkĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩkĩrwo nyume kũu. Nĩ ndĩrendwo thiĩ Mũrĩmo. No wakũhũrĩra? Nĩ mũirĩtu wakwa. No ndathiĩ kwĩ mũirĩtu thutha wa wiki igĩrĩ twahĩtanirie nake. Na ngĩrigwo mũirĩtu ũyũ karenda atĩa. Ndũta gũcuka aragũcuka? Anjuka kwĩ mũthuri wake. Agũcuka kwĩ mũthuri wake nĩkĩ egwĩka? We niĩ ũrĩa ngwĩkwo. Ona ũrĩa ngwĩrwo. Niĩ nderirwo na ngĩkwo maũndũ ngĩmaka. Tondũ nĩkĩ? Nĩ hathire hagĩkinya handũ rĩu hĩndĩ ĩyo nderwo thenge thiĩ bedroom. Nĩ ndaikaria wiki ĩmwe itarĩ ndarĩ irio. Na gĩtiribũ-inĩ kĩu harĩa ndaikara wiki ĩmwe itarĩte irio rĩ, nĩgetha ndeherwo ndawa rĩ. Nĩ ndandĩkĩte stater. Ngandĩka stater ngoiga gũkinya Canada ti gũkinya kwa Ngai. Ũkandĩka status yaku? Ya WhatsApp? Ũguo nĩkĩ? Tondũ no amenya rĩu marũa gũkinya Canada tarĩ kũndũ kũnene, tarĩ ũndũ mũnene ndeka. Kana tarĩ ũndũ mũnene meka gũkĩndehe kũu Canada. Ngĩcoka ngĩkĩmera ngiuga gũkũ rĩ. Gũkũ nĩ Shakaholengi. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno makiria. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Platform ini no Ngai atuhete na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Karibu sana. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, we subscriber wakwa na uthi na mbere gũtwĩrorera. Na angĩkorwo subscribe-ĩte nĩ ngũragia ũthiĩ hau kĩanda hau ũrona handĩkĩtwo subscribe na wagĩ subscribe uhihinye notification bell nĩguo rĩrĩa ndekĩra content ũgakoragwo ũkĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na rũgano ndĩrenda gũkũrehera rwa mũtumia wa Njerera. Nĩngwenda wĩikare hau nĩgetha tũrũthikĩrĩrie wega. Na twakĩrĩkia gũthikĩrĩria tumenye ũrĩa tũkũmũteithia na tumenye ũrĩa tũkũnyitanĩra nake maũndũ-inĩ marĩa arenda gũtũhe, na oho nĩ njũĩ nĩ gũthoma kaũndũ. Na ngũririkania atĩ ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na broti iria ndĩrakwenderia ndĩna broti ciĩ Thika, not Thika, Juja. Ndĩna broti ciĩ haha Juja. Na Juja nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ broti mũno makĩria, na nĩ tũraugire tũmũrehere project ĩno. Na ndĩrakũrire broti ici ciĩ in a gated community. Nĩ kũndũ kũirigĩtwo wega na gũgathondekwo wega, kũndũ gũthiĩte na mbere wega mũno. Harĩa broti ici cirendio nĩ handũ hakũrĩte, nĩ kũndũ gwakĩtwo na gwaikarwo. Na ndĩrakũrire andũ arĩa maraka nyũmba kũu nĩ nyũmba cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria. Na broti ici tũrakwenderia ndakwĩra ciĩ in a gated community. Kũu thĩinĩ nĩ gũthondeketwo wega, ũgekĩrĩrwo matawa, ũgekĩrĩrwo bara. The process is ongoing. Maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere gũthondekwo. Na ndĩrakũria mũrata wakwa wĩtĩkĩre kũigithia broti ici thaa ici, tondũ maũndũ macio makĩrĩka nĩ njũĩ bei nĩ gũkĩongerereka. No rĩu kũhana ũguo, broti ici nĩ ndĩrakwenderia gwa ciringi 2,250,000 broti cia 50/100, that is including title deed. Na wenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan cioka 2.8, wĩigĩrĩre deposit ya 1,000,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na hagakorwo hena plan njega mũno ya kũrĩha. Na for more information yokuhura thimu ya 0715999909. No nani nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724333313. Broti icio ciĩna title, beyo ndakũgwetera ni including title deed. Oho ngakwĩra ndĩna broti ingĩ ndĩrakwenderia kũrĩa kũndũ twĩtaga Kithioko ndĩrakwenderia no ndeka nini kuma Matu Town. Broti cia 50/100 ciĩ handũ hega mũno kũndũ gũkũrĩte. Na broti ici ndĩrakwenderia ciringi 130, 130 for cash. Na we utakiri na cash no wende kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan cioka 150, wĩigĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti icio cia Kithioko ona cio ciĩna title. Na for more information no namba ĩyo kũhũra ĩyo ndakũhe ya Tayari, no ndĩmĩcokererie ĩngĩ nĩyo 0715999909. Rĩu ngwĩre atĩ nĩ ndĩrenda gũkũrehera rũgano haha, na rũgano rũrũ nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa magũthiĩ kwario haha mothe ti mũrũgamo wakwa. Niĩ no platform heanĩte, heaga mũndũ platform agoka akeitũrũra na agetĩkĩra gũ-comply na our rules, agagĩthoma maũndũ marĩa tũheanagĩra gũkũ, agathoma form itũ, akaihũria, akauga nĩ etĩkĩra. Na ti mũrũgamo wakwa ona hanini, nĩ mũrũgamo wa mũgeni wakwa. Na rĩu nĩ ngwenda mũgeni wakwa tũgeithie na tũre marĩtwa make nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rosemary Wangui wa Karanja. Ndi mwana waciarirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Njenga
na mutumia witagwo Julia Wanjiku. Ndi mwana wa kana na tuciaritwo turi anana, ni ndi wa kana gwitu. Okay. Na ndari mwana mwathiki. Mwana utari maundu maingi. Okay. Na mbere yoguo mbere ni nyendete Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia. Ni ngenagio ni mwathani to ni mwihokeku iguru ya maundu mothe. Niguo. Thank you muno. Na asante sana ni undu wa gutusherera guku gwitu. Na Ngai wa muoyo akurathime. Amen. Na no akimenyeru we no kigwitire mam. Niguo. Na ningenaga muno to ni nyonaga no gukorwo wi haha ni undu wa airetu aria nini. Yesu karibu sana. Na ningwenda ru tukuthikiririe. Otoria ngumwirite hau kabere. Mami witu etagwo Julia Wanjiku. Okay. Na baba witu etagwo Daniel Njenga. Okay, okay. Nio aciari akwa. Na ndaciarirwo itũra-inĩ ria Waithaka, Ndagurĩti. Ngathomera skuru ya Mukarara. Nginya class 7. Okay. Ngacoka ngathi ngaripiti Rwĩthĩmĩtu. Ngagicoka ngarikia Rwĩthĩmĩtu, ngaima hau ngathi ngaingĩra skuru yetagwo yakoragwo ikangemi yetagwo Kajinga. No ndagithomire form 1 wika. Ni kuri yetagwo ngo. Riu ni ndacokire ngiaga mbia cia guthi na mbere. Ngigikara muci ndeithagie mami tutwira twahana haria. Okay. Ngicoka ngikiuma hau ni ndagicokie ngiona na muthuri wakwa. Riu warikia high school kana? Ndarikia high school ndaikarangire. Na ngiikaranga we ngiikara tumiaka tuingi ngirĩmagio guo. Ni ndandikitwo kwa Dr. Mungai gutua mĩciri. Okay. Ndanandikwo ira wa nyumba Nairobi. Ngicoka ngitiga ngigicoka mucii. Na niguo ndagikarie ngikiona na muthuri wakwa uyu gwitwo Charles Karanja. Na nitwahikanie nake kuma 1997. Niguo twahikanirie nake nginya gukua gwake. Ni acokire akihuruka? Na miaka iri kuma akua. Pole. Na rugano rwakwa rukiambiririe hau. Okay. Tondu muthuri wakwa ni arwarire twikuria twaikaraga ni twaremwe ni guikara kuo ni haranio cia mucii. Tugithama tugithie tukigura kuria twagurire. Na twagura ngiaka. Na tugikana muthuri wakwa kindu ta miaka 5 e murwaru. Ndwari yari nene to ni ari murwaru tondu mbere ni ambiria kiura maitho. Agicoka ni ari na murimu wetagwo dementia. Okay. Na ni ndacokire still ngimenya ni ari na murimu ungi wa sukari type 2. Na ni ari na mathina maingi muno no indairire Ngai ahinya na ngitoborania kumutungata. Ati nginya ni thiagira kioro? Na Ngai agikindeithia. Na ndi hau ni ndi wa ciana ithatu. Okay. Na ni hakinyire handu hindi yo muthuri wakwa arwara muno ni ndathinikire muno. Ni to ni endagwo pampers. Na ni nderire mwana umwe wa mwiritu wakwa agurire pampers. Tago diaper. Diaper. Agikinjira anjuririe kai anjiarite ndimuciarite wika. Ngimwira handu ha kwaria maundu maingi ni kaba ngianjira ndari. Ngicoka ngihurira mwanake thimu ngimwira agurire diaper. Nake anjirire ndagikio ndari na mbia njeterere mwico wa mweri ukinye. Okay. Ni ndaigua ndahinyiririe katoni ndahuraga mayo ndagika. Na ni ndiari na mbia cia kugura diaper icio. Okay. No Ngai ni andeithie na ngihotana. Na thutha ucio ni ndagereire handu haritu muno tondu muthuri wakwa agikua. Ni ndahanire nginya ta ndaga irio. Okay. Ni gwatuikire ndera ciana ciakwa ngiona tari kunjikania maranjikaniriria. No Ngai ni andeithirie na ngitobora mothe. Okay. Na
turi oro hau uguo ni ndacokire ngigia na mathiniko maingi muno ma kundu nginya ndagaga irio cia kuria na ngithinika muno ihinda inene na ndahurira ciana thimu makanjira matiri na mbia ngahana tari gwikania ndirikanirio no no Ngai ni andeithie to ni ndagie na riciria handu hangi hau hakwa handu kapati kanini katigarite handu ndeciragia gwaka tunyumba twa gukomborithia ngiciria ndiharicithie nigetha nyona muthuri no arahinyiririka muthuri hindi ona ni apasire na twamuthika riu na ni apasi na riu twamuthika riu ndambiria kugia mathiniko maingi ma kwaga irio ndeciria ngomborithie handu hau riu hakwa ndari hagwo 10,000 mweri no 10,000 na wahe itiraigana no ciakinjiganaga tondu ni ngukiriha thitima ngakigura irio ngariha mai na ngeka maria mangi na mbia ikono na itinaigana na no nginya ngiakirutire icunjĩ gĩa 10 turi oro hau ni ndacokire ngiciria ngigua guoya muno ndi thini wa nyumba ino yakwa muthiri wakwa pasi ndio ha ngiciria uria nguikara nake nigetha ndute ihoru ni ndacokire ngiona muthuri na ngithie ngiona muthuri ungi na ngithie ngiikara kaindo kanini uyu nake muonanira ku no misaririni uguo niwe wa mucaria kana gwathie atia riu ni ndarimwe ni gwikara na muthuri to nake ni atwikire ndaima guku mucia kanjira ati ni ndiroka umaraya ngigua ndakinoga ngiuga riu na reke ndigeikare itari hau ndunandariria wega muthuri ri no wega gukimenya wanjira muthuri wakwa pasire ri hena miaka iri pasire 2022 no yo ngimukuona ri 2023 riu ni kanitha-ini kaniko we ti kanitha-ini saimo niko ni gucario ndacaririo no mutumia agigucariria muthuri na agucariria niki kana wa mwira ni urenda ndamwa ni ndiraigua ihoru akinjiriria muthuri tuikarage nake na muthuri ndagitwarwo kuri we nake acoka agiuka nigetha tugicenjanie namba no ndathi gwake ndiaikarire tondu ni ambirie nake kunuma kiuga ati ni ndirathi kuri arume kundu ri itekaga nari muthuri mukuru riu ngirigwo ningi niki riu uyu riu ndi hau niguo ningi ndambiririe gutarania ngiuria riu ri ndingiona na mwana no mwakwa na ng'anio wakwa ndangikinjitathie kuria giikaraga ni ndagia na matangiko maingi muno tondu riu muikara ni ihinda rigana atia na muthuri uyu ndaikarie kwa mieri 4 tu na ni uhiki mugwikite kana sa no guthie ona ndigwiciria mieri ni yathirie ndaikaria nga mieri 3 na nuthu riu ndi hau ni ndacokire ngikihurirwo thimu ngikirwo nyume kuu ni ndirendwo thimu rimo no wakuhurira ni muiritu wakwa na twagika maundu na henya tondu ari muritu ni akuite nda twana twiri tumahatha kahina kairitu na ngigikena muno na tugika maundu na henya na makirikirira na ngituika wa guthii kwi muiritu na twaikara kuu no heho nayo ikineneha muno no ndakiumiriirie no ndathii kwi muiritu thutha wa wiki igiri twahitanirie nake na ngimuria kaya kinogio nini na ihenya atia akiambia kunjikiria kanua akinjiraga ati ona arerira muno kiria kiratumite anjite ngikimwira akinjokie mucii no ngiona hatiroka riu ni kuringana uria muiritu anjaragiria ngathie ngakimwira ni sorry ono ngoro mahitia ni make ngakimwira ni sorry ni ndathia ngamwira ni sorry no ndako ndina kiriro kiingi muno na kia kiingi muno ni tondu riria njaririe ciugo nju ndarema nginya ni kuri irio ndekagira irio ona kanjuria kana ni irio ndia tondu ndekagira irio iciko igiri no ngithie kuria ndaigua tari tiri ndiraria ni uria aranjariria uru kunjinura mbere ya muthuri wake ona kunuma
ndugu gucinura tate kana ukwareria uruta atia riu ringi ni aranjira ogoni ciana ndie kunyita ciana ciake ate ni ndicithuire akanjira nyume hau ari thi ngaikare na ku bedroom ku nyenda guikara. Okay. Agacoka ndamwira ngamuria ni aramenya no araririo guo ngamwandi mami wao akanjira ati wende kumaka ti thaa ciothe mami ati riu agakije na githungu na gikagia moko. Ni he andu akinyire ngimwira ni wega Ngai akurathime. Okay. Ni anjirire ati gaitaro no ria Ngai amurathimite twe ni murathime. Ni ndeiguire ndanyiha muno nginya kundu ndoragia Ngai githi twiwe Ngai ndakuhoirie uhoro uyu no kinjia niwe wahingura mirango ino mwathani kari kuhitia ndahitirie. Riu turi hau gitirivu-ini oro kiu muiritu wakwa ni a muthuri wake ni okaga. Muiritu uyu waku mwinake muthuri wake ingira akambiria kumuhe ndeto cia njuku. Muthuri wake akamwira uria ringi ni nyitire ciana njikire ndire ndiraima bedroom uguo. Riu ni muthuri wake urahe muthuri wake urahe mutumia waku? Muiritu wakwa no urahe muthuri wake ndeto cia njuku. Riu ni ndaiguire ndarakara muno na ngirigwo muiritu uyu karenda atia. Nduta gucuka ra gucuka ajuka kwi muthuri wake. Agucuka kwi muthuri wake ni kie gwika? We ni uria ngwikwo ona uria ngwirwo ni nderirwo na ngikwo maundu ngimaka. Tondu riki ni hathire hagikinya handu riu hindi yo nderwo thenge thie bedroom ni ndaikaria wiki imwe itari ndari irio. Muiritu ona ndangiuria mami uyu urarega uka kuria irio niki. Muthuri wake niwe wokire na riria okire anjuririe ati kanoguo niguo ngoragwo ti ndari ikarania nani. Muthuri wake ni Mugikuyu? Okay. Ngikimwa ni mundu uria mauikarania na muniguo mundu amenya mutigo wa mundu. Ngithio na ni ndo akimenya uria njika ngoragwo na ni ndiakimenya uria muko muhana. Muthuri ucio ni anjirire he mutumia wake gitio na ciana ciake nake ndimuhe gitio na he nyumba yake gitio. Ngimwira ni ndimahete gitio nio matahete gitio. Ni gwagitwikire njukire no mbere itanokira ni anjuririe kana ni ruracio ndiretia. Ngimuria ni ndi ndaigua ruracio rukira ndurano ona ndiri ndaigua. Akinjira ni ndiramenya ni ruo renda na ni wetere thukume ni gukunengera tondiki na muiritu waku. Mahikanirie guka mahikanirie naku? Mahikanirie guku. Uguo na makikania na uri okuo? Okay. No me guku matiagikunagia matharau? Okay. Riu ndonio matharau ndakinya kwao. Okay. Riu mwanake ni ndaiguire ndituhira na nie ngigiukira na ngiuthio na mbere na kwariria muritu ngakimwa ni sorry angiko ni ndirahitirie ni sorry. Na hindi ndungi akioya ikinya riu ugicoke na guku kana? Riu ndamwira njokie to ni ndiakire ari rita riakwa ria mbere kuhaica ndege na ndiakimenya guria guthiaga ri. Ndera mwiritu akanjira tuwe warutire wira ucio ni murume. Okay. Na nginya he handu murume igite ati ndikana mwire undu kuu. Ngienda undu kana ngienda gwika undu njirage riu mutumia wake. Riu ni tondu nani ndienda gukuruhana mwanake uyu ni tondu ndaiguire ni aroka wrong side ngigua ndikwenda. Okay. No he hindi mwe ndathire ku tondu gukiri heho muno ni ndaiguire heho muno. Na ni hinganaga githuri. Ni ndi ulcers na ulcers ino yagire hindi no ndari kwa muthuri ni tondu ndageragira bara nyingi muno cia kimuci. Okay. Riu ria ndahinganie githuri muiritu na nioi ni anjirie ni gutumana ndawa Kenya. Ciatumanirwo na mweri umwe ciokire na mweri umwe. Na riria ciokire anire muthuri wake andehere. Okay. Na ria muthuri wake andeheire ndawa icio ri ni ndaiguire murango kihura huru ngikiuma kurora akinjira ici ndawa ciaku no kairia thiete kuhingura murango. Mutumia wake ni oigire
akimwita babe angĩkorwo ndaroya rĩ cigania hau thĩ ũrĩtinda ũkĩmũthaitha waki we araria na Gĩkũyũ okay rĩu nĩ mwana waku ũguo niĩ nĩ ndakĩhingũrire mũrango na niĩ ngĩhingũra ndeciragia nĩ irio ndĩrareherwo bedroom kumbe nĩ ndawa ngĩkĩoya ndoya nĩ ndanengereirio ndawa icio nĩ mũthuri na andorete na ritho rĩũru mũno niĩ ngĩkĩoya ngĩhinga mũrango niĩ ndareherwo ndawa nĩ ndoigire Ngai mũrĩ mũnene ndawa nĩ ciakinya finally haha Ngai wĩ mũnene Ngai na wĩ mwega makĩrĩkia ũguo nĩ ta niĩ ndiũkana mokire speed makĩnjũria ndĩracauti nĩkĩ na nĩ manjĩrie kũu gũtiendaga inegene ngĩmenya niĩ ndinacauti nĩ gũkena ndakena tondũ ndawa nĩ cioka tondũ ndaire itarĩ toro na nĩ Masaimo Kei mũndũ tarĩ wahingana gĩthũri ndarĩ ũndũ ni tondũ hakwa niĩ kĩahika ndĩtiraga tarĩ gũikara na piro ta inyo thatũ ũguo na ngana tarĩ gũikara ndĩraikara thĩ ngomaga njikarĩte thĩ tondũ ndakoma flat nĩ kĩhinganaga biũ rĩu nĩ ndacokire mwanake akĩgĩũka ndoya ndawa nĩguo acokire niĩ mwenyewe ngĩoya ndawa icio ngĩcirutania tũ box ngĩtwara tũ box harĩa ka dustbin-inĩ na ndĩ hau mwanake nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjũria we mũtumia ũyũ ta wĩrore ũthire gũkinyia mĩaka 70 na ndũrĩ hakiri na we rĩ niĩ ti niĩ ng'ania ona nĩkĩo hũragwo nĩ ng'ania na nĩ rĩu no my son tondũ my son nĩ akũhũraga macio nĩ maũndũ mahĩtũkĩte no ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ amenyire kũ nĩ hũragwo nĩ mwanake wakwa mwanake waku nĩ arĩa akũhũra nĩkĩ Ngai Saimo ngũkwĩra nĩkĩ na niĩ anga nĩ ta mbara niĩ ndiũĩ ũkũhũra mbara ya mwĩrĩ we mũthuri muoyo kana muoyo na kũria rĩu rĩ mũthuri nĩ arakarire mũno na agĩkĩũria rĩu niĩ we no ũkĩhũre nyũkwa na niĩ ndikĩrĩ ndamũhũra no mũthuri wakwa nĩ arĩ mũnyui njohi mũno rĩu okaga anyua njohi ingagĩra ũrĩrĩ rĩu ona ngĩhũrwo arĩ ũrĩrĩ etoro nĩguo ndĩroria nĩkĩ gĩatirigĩte mbara ĩno he tũnyũmba twakaga hau na mwanake athiana matatũ cia Kawangware nginya taũni maikara na mwanake ũngĩ rĩu nĩ akorirwo kangĩmwĩra handũ hotinde ũgĩthiĩ wĩra na gũkũ no ũkũrĩhwo rĩ na gũkũ nĩ kwanyu rĩ ruta wĩra haha rĩu rĩrĩa gwakinyire nĩ ekũrĩhwo mbia rĩ baba akiuga ndekũmũrĩha tondũ nĩ kwao rĩu mwanake nĩ arakarire akĩona tarĩ niĩ ndarega kũmũrĩha mbia anyitire akĩndengemania thĩ akĩnjita rĩu mbara ĩyo yokĩire hau ũguo rĩu nĩguo mũthuri ũyũ nake erire akĩnjĩrire atĩ we tiwe ng'ania atĩ niĩ nĩ ngũmenya we nĩwe ũ na akĩnjĩra ndĩna mĩaka 70 na ndirĩ hakiri agĩcoka akĩnjĩra thĩinĩ wa thĩ ng'ima gũtirĩ mũtumia thũrĩte ta niĩ ndarũgamire ngĩmũria tũkinyanĩtie hau rĩu niĩ nĩ tondũ nĩ ndeyagire na ngĩigua ndarakara tondũ ndaiguire nginya ta ingĩgwa thĩ akĩnjĩra tiga ũguo ũrandora rũgama hau one ũrĩa ngũgwĩka o hau nĩguo rĩu ndonire mũirĩtu wakwa nĩ okĩra na thiĩ na amũikarĩra akĩmwĩra amũtigĩre macio nĩwe nĩ ekũndirũ namo na niĩ ngĩkĩra mwanake na niĩ rĩ niĩ nĩ ndahũrire ngoci na ti o hanini tu rĩu nĩho mwanake oigire rũgama ngoci kũhũra ngoci nĩkĩ rĩu no mea nĩ njikarĩte thĩ twĩrore one ũguo rĩu nĩ ndekire ũguo wahũra ngoci nĩkĩ rĩu rĩ tondũ nĩ ndakĩrwo ndikĩrĩ hakiri rĩ na nĩ njũkire kũmarorera ciana na ndĩrwo ndirĩ hakiri rĩ na niĩ ndĩkĩmũciarire mũirĩtu anjĩra ndirĩ hakiri nĩkĩ rĩu ũkĩhũrĩra mũthuri ngoci
ria mwiritu ni uguo agithia gigiikarira murume akimwira atigane nani ni ekundiru nani ni ndacokire bedroom na hota yakwa na kurira gwakwa na nguria tirire mamu ona tutathiite muno wajira wina ciana cigana ina ciana ithatu mwanake ucio ni muiguanaga ni tugukinya hau o ucio ungi no onake no mwanake ndi wanake ri na mwiritu umwe tondu I'm thinking ugereire macio pore ni gutinia no ndungihatire mu ungiahurire umwe wacio mwere umere gukuru ni guthukire menya uria ngucoka na ku hari umwe nderire nake jeri uwe tondu ekuneneri ekunene ku Qatar okay akijira jikare de tu sort out na riu mwiritu ni gigikira okay na ni ngithigikira mwiritu angikoni ndiragikire ururi sorry ndeke macio makiriganire ona ni sawa kiu no kio kiuria ngwenda kwamba gucokerio tucoke haria ha kuhura ngos riu ni ndahura ngos ndo mutoe kuhura ngos reke ndimerire nikuru unaniona nikurugama ugeko etiguo ugo niguo mamwekire ni ndekirwo ni undu wa kuraka to ni ndakirwo ndire hakiri na ngimena muno na ni ndikimuciarire mwiritu na ndiro ndire hakiri na mwiritu na ndararugama akire muthuri we atiri tiga kwira mami witu uguo ni ndacokire bedroom ngithie ngikirira ngikiuragia Ngai githitiwe ndiakurio kijani wahingura murango eno kai ndahitirie kari guku ndahitirie na gitirivo-ini kiu haria ndaikara wiki imwe itarite irio ri nigetha ndeherwo ndawa ri ni ndandikite stata ngandika stata ngoiga gukinya Canada ti gukinya kwa Ngai ukandika status yaku ya WhatsApp ugo niki tondu no amenya ru mara gukinya Canada tari kundu kunene tari undu munene ndeka ka tari undu munene meka gukindehe ku Canada gicoka ngikimera ngiuga guku ri guku ni Shakahorengi doni ndagikarite wiki imwe kuheo irio maruga makaria na mwiritu ndararia no njukwara he muthuri nake muthuri agakiheo ndetwa agakikira we no gucimeria ndagia na kurira kunene muno Saimo ngiuria ndoimite gwakwa nigetha kina ni ndo waki no coke otare Saimo kuma ugu Kenya guthikana ni mairo nyingi muno na ni wendo munene muno ngeigua ati ndathi kurera mwiritu wakwa twana ni ndagire na wendo munene muno na riu ndikirio hau gitirivo-ini tucoke na thutha hanini haria ndakomborithagia ni ndagire na riciria ria kuga atiriri ndihendie nigetha hote kuiga wira uria ngota kurumirira ndia guthianagia ciana to ni ndona ndwikire murigo hario na mundu ndakomborithire ni anjirie ngikatuika wa kwendia ngamwira ndamwirire na tukigura akigura twi hagatagati-ini nigetha ndwike ni ndirathie kuria murimuri na ngira mwiritu kimera ni wendia tondu hakiri haitu nake yani hari haitu nake no taitu kiandikitwo ni na ngiuga uguo ri ona riu kuu ndiri kungirari kwa ona taingithe ngatwa muthi nu ngi Antoni ndikiguriria nake guti mutaina gwake na ndamwiraga uguo no ni tondu wa thina to ni ndona na ni ndirametia bia makaga kuhe bia cia kugura irio ri niguo ndagi na riciria kuhendia riu hindi no muthuri akwa riu na ndoya mbeca iria ndoire ici ngiri riu ndetwa ni mwiritu akinjira atiriri ndimutumire 500,000 cia tigiti waku uguo na tigiti no yo rerihira ngimuria uranjira ngutumire tigiti githinyu muranjitaka mutangiruta mbia cianyu aikinjira riu mami no akiona ndikiri wira we ni ugucokerio icio ni tugucokia ngimwani sawa no riu ndathi gwitia mundu uria waguraga to nake aguragirwo ni bengi ni ikaraga muno ni hathire kindu ta mieri 6 no ndari hakuhi riu kurikirio akinjira andu ngunengere mbeca manuthuri aria na mwiritu waku mwire eterere ona we ni maririe nake akimwira eterere ria mbia ikuma
na mwiritu itano imani anjirie mami ona ndeciria atiriri undumire mbeca icio ingi nie ngukuigira akaunti-ini yakwa ni ngugutumira akaunti yakwa ciikirwo kuo woka guku uri ugakora mbia ciaku ku oguku na ni to tutiri handu turi twakosa na mwiritu uyu ri nie ngikimenya ni sawa video wi guku nie ri na ria ndarikirio mbia ndarikirio kindu mathaa ma hwaini ngiuga ndigutuma ngiroka gucituma. Okay, ukimwikira akaunti-ini yake wanda ateithirio ndathi kuu ndakorie mutumia wa maicani uwi Qatar. Okay. Na niwe wandeithirie gutuma ndoyaga milioni 2 na 750. Okay. No ngirwo vengi ni riri gutinia 300 tondu cigukinya kuria ci $. Okay. Na tukiria na muri tungimwa icio ni mbia nyingi muno akinjira we ndukamake mami mbia ni ugucokerio. Riu nie nona nie ndieciragia ni gutunywo ndiratu tondu ndacokire kuiyuriria thutha-ini. Okay. Ni ndakimutumire mbeca na muthenya ungi ngithi ngikimuria kana aciona akinjira riu ni gwaikinyire harakati ya gugika ati to ni agiko ni akigia twana na anyandikira marua na ihenya na ndagi thutha wa wiki igiri ndari nginya na visa na ngigithi na ngikihaica ndege na ngigikinya kuria na already ni gwikire milioni 2 no tuya ngimwira ati tondu na ndoka kuu no ngioka na kiheo kiria ingihe ciana ri oya ciringi 200 umagurire kiria ukwenda 200 kana 200 ndamwirie 200 make ndu ndiakigweta riu ndi Kenya ngicoka akinjira atiri mami niguo akinjira ni sawa agicoka akinjira ona muthuri wakwa ri ni arathie gwika ningi kigerio kiria areka kia maturira ni arerirwo acoke na ni ndarigwo ngumurihira na ngimwira murihire na mbeca icio no mwira to ni ndariha na mbeca icio no ikuhituka na finally agikihituka na ngihoro thimu ngio ni ahituka. Riu hindi anderitwo thii niguo ambagiriria wira na ngigithii na riu agigitumirwo mbeca riu na niguo ikinya hindi yakwa ni ndathii no ria ndakinyire kuria ri hindi nderwo ni mwire mwana kianu majira ndiri hakiriri ni ndarakarire muno ngikimera nie to ni ndigwa ndi ngucoka na Kenya ri munyo ni uria ngwika ndigicoke Kenya na muke negere mbeca nigetha to ndagithie kuria kinabia ni ndamutumire mwanake ni anjurie kani ndamutumire ni wandumire mbia ndwiti uria watumire ngikimwandu iri muthuri na mutumia makome kindu kimwe yani arakwariria uguo muiritu wakwa ni oigire atiriri uretia mbeca iriku iriu icio ni igai ria baba ni Simon ndaigire ta ngugwa ngimuria ati igai ria baba nyu ne kaburia kwehire ri mbeca ningi taito yandikitwo akinjira sa wendia kuria wendia nigetha uke guku turiri kuu muriri ngithi ndwaheire ng'ania na ng'ania ni waheaga ki ni Simon ndaigire ta ingigwa ngiaga hinya ngiriwo ngwika atia tondu aranuma muthiri wake akanuma ndacinurwo muthiri wake akanjinura ni Simon ndaigire ndahija muno ngija nginya meciria na ngoro yakwa ona nginya mwiri na mwiri wakwa ngicenjia muno na ni ndonaga mwiritu wakwa nduite ta meidi ti ta nyina uthire kumuteithia tondu ni ona uria anjaragiria ni ndamuragia ni uramenya no uraria nake ndamwira gwa kanjira ati ni anogete ni thaa ciothe mami tondu aragia kinjikagiria moko ngimwira ni wega na ngimwira gitio na hanini arakuhe na riu gitio giki giothe ri kabe he undu wa mwikite kahe undu kana he undu mwahitanitie nake kana arakuima ni undu waki ni ndiui ndiui nduri undu hatiri undu ri muri mwahitania na sauna tuturite twi hakwa haha ni ndiui ni riu Simon ni ndaiguire ndarakara muno riu ngikira Ngai riu ni ndaigua ndimukinye muico ni ndikwenda guikara guku no mbere yo ri
mbere yo mwiritu ndamwitia mbeca ri still no ndathire ngimwani sorry Okay. tondu na mwina mbeca ici mwi ciana ciakwa Okay. mutikamake ngiuga sorry no ndaiga sorry ndina ruo runene muno Simon ni ndatwarirwo saruni ngithondekwo njuiri noguo rone hana. Okay. Ria ndaingiria saruni ndakorire anake mari eri haria airu ngona makindora muno na makiuma magicoka makinjira ni mona muthuri wa mwiritu wakwa. Okay. Mamwira ni ndi mami wao moke mangeithie. Okay. No riria mwanake ucio kire ni wa mwiritu waku asa mwanake ungiri aria ndakorie me haria maingira macoka moka merwo mangeithie. Ni akinjuririe wi mwega ngimuria we uramenya niu akinjira nie ri nie mami witu ni wokite gukurora muthuri waku atapasite. Nie ndakenire muno na ngira mwanake ucio andumire namba na WhatsApp yake na ya mami wao. Okay. Nigetha tona ndakoetwo ngiuria ngai kaitangikiona mundu wakumenya ndikimwira tumaruto ria ndirakigeria akinjeka ni kuhitia ndirakihitia kana niki toru nini ndigwa ndimukinye muico ni uria mwiritu aranjika. Riu ni twakirikire kwaria na mutumia ucio magikimahe horo wothe na mwiritu akwa ni arakarire muno na riu ria gwatuikire ni ngugithie ni ngiuga riu enough is enough. Okay. Kwari muthenya wa Wednesday muthenya ucio ndiarire. Okay. Akiruga irio ngigua kira muthuri wake muthi ni ndiraruga muthi am cooking for naragia na githungu akiuga ati to muhaka marugirwo irio nake no aruge. Okay. Ati riu ni ngimenya no ni ndirero no ni nditiatindanirire. Ona eri ndamukorire akira muthuri wake ati nyuma hau ndanyita mwana ndacoka ndathi na ni gwakinyaga handu ndiranyita ciana kandunya ciana niki ati ndikamanyite ni undu wake ati tondu ni ndimathurite nake ni ndimuthurite ni thurite ciana ciake nake ni umathurite ati na ndathura ciana ciake ndiganyite ciana ciake. Na riria njiri uguo ni ndamuririe riu no kwirite uguo ngiuga niki riu uyu anjuririe uyu no don't you know my name ni ndiri uyu ni ndakiguire ruo na ngigicoka na kuu thiini muthenya ucio ndiarire wa Wednesday ndianyuire cai no ni riu ndathi ndaingira rumo ni ndaigire enough is enough ni riu ndikwenda ringi cigana toni ndaigite na ndaikara ku ngumanja ngahurwo ni heho nguire naku. Na ni ndarwaga ngono na mwiritu uyu endaga hurwo ni heho endaga ngue ni stress akoiga ni heho ya twareganire nayo. Toni uria anjikaga kuu ni na ndaturanjuga sorry na ngania mo na ngarira mo ndaturaga ndiraga kumuherera kuga ni sorry na niwe uhitiirie nginya ngaikara thi ngamwira wenda wega ndukirage muthuri waku ndeto cia gwitu mucii no ria tuciaranirwo tondu muthuri waku amenyire ati ni ndahurirwo ni ng'ania na amenyire ku tondu hindu hehe ni ndathia kanitha Uganda akiuga ati ndikamurehere ngoma cia ng'ania kuru ndathia kanitha amenyete ati ni ndathiaga mugakenya ugathi kanitha Uganda wika ati guthoma kuo kana tondu waikaraga ku iyo gukuria njikaraga niguo ndoria waikaraga ku ni ndaikara rwithigiti umbaga rwithigiti ugathi kanitha Uganda o Sunday asa twathia kindu wiki imwe mahoya kana okay atikiri kuria ndathia kanitha Sunday no riu guku twetagwo na no ndakeneire Ngai tondu ndathie ku ni ndahonire tondu mwiritu akinjita ri ni ndakoretwo ndagwa twikuria riu twaikaraga ndaguire ngithambia indo ngitinikana ngiguthona haha thutha ndahurwo mbica gwatuikire mahindi ni marekanirie riu ndathie ku ni ndahoirwo na ngihona. Okay. Riu nona ni ndakira mwiritu agitiga gutinda akira uyu ndeto cia gwitu na ngimwira mundu ni agutumena muno niguo
riu ni ndaigire ndaremwo ni guikarania nao tondu hindi o ndaigire cigana ni cigana ni ndonire akihituka ngimwira ng'ania ni ndenda ndirenda guthie riu muthuri ni athire wira ni akicokire akiingira bedroom yake na akiuka akioya kana kamwe gake gakairitu kau kangi kari toro ni ahurire muthuri wake thimu akimwiraga nduke guku ni kuhurwo turahurwo ona mwana yaku ikuguthwo ndirakwiraga atia indo ithe ndoigire ikivanga ndirakwira guku ni kuragambio ku aravangaga indo kuma oe uka guku ni kuhurwo turahurwo kinyite kutigana wira ucio amba uke ni ndarugamire ngimurora ngimuria atiri gotangiaria ma hindi yo ni araikia kanua akiaria na muthuri akamwa nguthira mwana ngimuna ni ndingigutha mwana riu ni ndainamirire kuya ithanduku muiritu akinjikania ajikania ngihura ngimuria urajikania niki akinjuria utadu uko kwangu ngimwa niguo ndi gwaku no reke nyume kia wega ndiakiumia to ndakinya hau riu sitting room nigetha nyume na murango ni anjirire itana imandute kiria giothe angurire na indo ciothe ni anjitirie kiria giothe angurire na ngitiga riu urathiicio rau muthiite ku riu ndirathie to ni turaria na mwanake uria na mutumia ngamera uria ndirekwo guku makinjira ngikonyi na wang'ania ni urekwo uri no tuguteithie riu nikio roya indo niguo thie no mbere ya thiri muiritu ni ahurire muthigari thimu muthigari na already ni ahurira muthuri wake makinya muthuri ni wakinya mbere muthigari oka ni kari kiruta mathaa matatu makia mathaa matatu toni ndarugamire muno riu ni no ikarata mathaa matatu muthigari angigoka atiriwa aguka gutu ni athigari acia kuiguithania andu no ni nderirwo ni muiritu ikara hau wone uguka gutunyo passport yo yaku utabaniwa hauta waikanyanga huku tena ndathi guikara thia keja usikarie kiti yangu simama riu ni ndaiguire ta ngugwa ngioyaga scarf ngioho guo saimo nginyita guo nigetha ndihe support niguo na muthuri akiingira hindi ni ndunyirwo indo na ciikanio ta kuu to na ithanduku ndathita nario na njirio na riri ndiaguritwo na mbia ciakwa ni ngiruta kiria giothe angurire ni andonire tari wana to na ndiaturirwo to ni saimo ona riu nguo iria ndi ona ndi ona iratu ndiguire undu no ni ndarakarire na njire ngito indonire ni anyararite muno muiritu uyu niguo riu ni gwakinya hau muthigani ni agiukire makiamba makiaria na muiritu muiritu akiuga ati ndarenda athie to ni oi ndi murwa ni ngorwo ndi murwaru ulcers na ni hinganaga githuri ati ndathie no kunikia no woikiana ni arakuonia maundu maya niguo ndoririe muthigari ngicoka ngimuria ndikiri nyina ariga ndi nyina ni aranikia na ndanaikara guku wiki mitari ndari irio ona hwai ri nanga ndirarire irio na ndinanyua nginya cai agacoka nginya ni aranjikania na akanjariria uria kwenda ndi mami wao asa riu muthigari ni agerie gutucokaniriria na ngimwira ndi sawa akinjira riu ete muiritu nigetha tukihang'ani tondu riu kuu athungu moya riu kuiguithania ni kuhang'ani ngimwani ndikwenda nguhiririe no ni ndatuite itua ni kuu ndirarara to na ndoririe muthigari ngimwira njira njoke guku no maundu maria ngeragira thiini wa nyumba ino no ngo ngiyugithia ndingiyugithia ni gwagikinyire riu muthigari akiuga reke ambe angirire cai to ni twakiguana na ngirerwo cai no kairia ndeheirwo cai nao ni mahuranire thimu tumwana twa maceraga natuo tunini muno twana ta twakwa riu muiritu na mena muthuri we ndie kana make ndamoke manjaririe no mwe ni amwirire ati angikoma mwanyu enda kuinuka ritiga nake reke inuke mugatire indege inuke
Ni ria ndonire ni twana ni ndareherwo ni ngiuga ndikwaria na tu. Riu muthigari ni athie na gikindehera cai. Muthigari aikinjira kani twa ngiri uria twa ngiri ngimwa ni sawa. Ni ria ndonire ni aima ni ngimurumirira. Muthigari ngimwa ndenda gwikana kuria thi. Ni ngucoka ndarikia kunywa cai. Riu ndiagitiga muiritu na muthuriwe na ageni agitire. Na nguo ciakwa irio ha murango-ini. No ni ndoya kiria hindo ndi mutunye thimu. Ni muiritu. Ngirwo delete namba yake na block. Namba yao yake. Ya muiritu. Bisa andumire twahuritwo na ciana. Akiuga delete to ndoka Kenya guko ndi against ciana ciake. Agicoka akinjuria nginya namba ya muthuri wakwa niki wikaga nayo. Ona yo mi delete no mi block. Ni ndekire uguo. Na ngitharia bisa ndari na bisa nyingi muno ciake na imwe ona imwe ndiracitharirie muthenya ungi. Ni acokire akingutha thimu. Na akinjire guthi kumifurash amikie kioro. Ngikimuria thimu yakora amikie kioro na tuwe wagurire niki. Ni aregete nayo. Akirwo ni muthigari anengere. Riu twi handi niguo ndonire muthigari ni aima na ngimurumirira ngithii kunywira cai cio na kuria thi. Ndakinya hu niguo ndanyitire kiria. Thimu ngikihuria mutumia ngimwira ukai guku ni kururire muno ni ona ngugerirwo nginya muthigari. Mutumia uria ni magiukire mena mwanake wake na mutumia wake. Na twi hau giti-ini ri twi hau giti-ini hau tone hari giti mathondekeirwo handu hathaka muno ageni maikaraga ri. Mutumia ucio ni okire na akihurirwo thimu ni muiritu. Akirwo nyina wa ng'ania to ndaigua wi hau ri ndetoirio kuheo ni mutumia ucio ri ni cia maheni. Ni muiritu waku aranjita mutumia. Ni to ndiraigua to twagikaranire giti. Mutumia akija ni twambate tukariririe. Ngimwani ona twaririria Ngai ku ndigũikarania nguthie guikara nja. Ndigucoka nyumba iyo ringi. Mana nyoneire nyumba iyo ndikwenda. Toru no nguire. Ni twagithie na agerio kwaririo ri. Ndendaga kuigua tondu we hakinya hake ni aragia without a full stop. Nene muno. Ni arire mutumia na inyuiri. Mutirenda guthikiria murathikirio cia riu ni. Ni ndarakarire ngira muitumia ni ukirai mundu are shelter. To mundu no ngiathire ku mundu amba guthie shelter. Shelter riu niko kuria andu maikaraga mathi. One. Ngimera ni tuthi mundu are ngaikare shelter. Kaba wikare shelter na ndugaikare. Na ndigacoke ku kwaga shelter ndigite nguikara nja huru ni heho. Tondu Canada kwi heho muno. Ni twagithire no tutanathire. Ni ndai ngirugama hu murango-ini na ngioya nguo imwe. No me ndarugama murango niguo to ni wakihingika ndi haho uguo. Na ndaigua uria maroiga. Ajiria ati ngoretwo ngenda gukoma na muthuri wake. Mani Simon kiu nikio kianjuragire. Gikira ngiriwo mwiritu ukanyararite atia. Kayonaga muthuri wake tariki. Ningi ni kuguruka kana ngoma ingiari nacio ngithi gukoma na muthuri ucio. Ni no njitikire kuri kwa igwika uguo. Ni ndarakarire muno Saimo. Ni ndarakarire muno na ngimena muno. Tondo ni muiritu anyararite na njire munene muno. Muno. Riu ni ndakiumire kuu na twakinya kwa mutumia uria nyanyamukiriria akindugira akihurira nguo to he nguo ndaimite nacio na gikona kuria. Na mario makinjira rehetwo ne tigiti waku wa ritani uria hana. Ndiagateirwo ndagatirwo tigiti umwe tu na milioni 2,700 ni ndumatumire. Nieri. Riu niguo marigirwo ni ati akihurirwo thimu. Mwanake urandorera akihurira muthuri wa uyu thimu. Gwituika ndari na mbia ndeke marihe bill. Tondu kuu bill ikoragwo iguru muno kwasa nyumba na icingi mai na wifi na parking ya ngari. Okay. Na riu nyumba nicio ci iguru muno bururi wa nanja.
niĩ ngĩkiuga niĩ kũu ndingĩcoka o nacio ngĩmerwo na inyuĩ mwaga kũndeithia ngũthiĩ gũikara nja ngũmagarĩra oro hau no ndigũcoka kũu kwa mũirĩtu ũcio niĩ ndigũcoka rĩu nĩ moranirie rĩu nĩ atĩa niĩ rĩrĩa ndaigire ndigũcoka rĩ mami wao nĩ aigire nĩ ekũndĩhĩra tigiti mamu wao wa mwanake ũcio mokĩte kũnjana na mami wao kũrĩa tigiti wa gũcoka nĩ kũrĩu ngĩgatĩrwo na gũkĩoneka kwĩna ndege ĩrakũra kwĩ Friday tondũ ndaimire kũu Thursday ĩrakũra Friday thaa 3 cia ũtukũ niĩ nĩ ndarĩhirwo na ngiuga ndaigua ngĩenda gũcoka Kenya tondũ akiri ciakwa itiarĩ kũmwe niĩ ndakĩhaicire ndege kuma Canada ĩkĩnjiga Amsterdam Germany nĩ kaniko nĩ UK ka airport gakuona gatiarĩ kanene ta ya Canada na ya Germany Amsterdam iko rĩu nĩkuo ndaigĩirwo kũu ngĩgĩetĩra ndege ya Kenya ngĩkĩhaica ndege ya Kenya nayo ndamĩetĩra mathaa maingĩ mũno niĩ ndanogire ngĩgĩkinya rĩu Kenya ndakũra kũrĩa gwĩ Friday ndakinyaga kũkũ rĩu Sunday rũcinĩ thaa 11 na niĩ ngĩũka nĩ ndaiguire ngoro yakwa ĩna ruo mũno tondũ ndoka ndirĩ ona kĩ niĩ Simon ndanyuire maĩ thikũ 2 ngĩigua nĩ ngũthira ngĩthiĩ kwĩ my mom ngĩkĩmũhe rũgano ona arĩa manyonire hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ mũhĩnju mũno tondũ kĩhĩndĩ gĩkĩ kĩaingĩrĩte na kũu oni ũngĩekire ũguo haha ndarĩ mũhĩnju tu nĩ stress waikarire kũu ihinda rĩigana mĩeri 4 ũkorwo hĩnjĩte kũhĩnja rĩu niĩ nĩ ndaiguire ũru mũno nĩ mũirĩtu kũndunya mbia ciakwa kĩa hinya na kiuga nĩ baba wa mũhe na baba wa irima na ndendagia handũ ha nĩgetha nyonage ũteithio wakwa ĩto na niĩ ndĩramathĩnia kana ũkona ndamĩrwo ndũ maranjikanĩrĩrio no rĩu nĩkĩo gĩatũmaga nyendie handũ hau no niĩ ngĩkĩiywo maiyo to na niĩ ngĩaga kuona atĩ nĩ gũtunywo ndĩratunywo rĩu niĩ Simon itarĩ ndahoya irio niĩ hoyaga irio niĩ ũranyona hau hoyaga irio ndĩkĩrĩ na nyũmba hoyaga irio cia kũrĩa tondũ nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo wacokire gũkũ February February ĩno ndathire kũu November 27 nĩguo ndakũrire Kenya ngĩkinya kũrĩa 29 ngĩgĩcoka rĩu ngiuma kũrĩa February kĩndũ ndikane mũgwanja kana 10 hau ũguo no ndorire rĩthiti rĩu ngĩgĩcoka ũguo rĩu niĩ heagwo irio nĩ andũ na Simon reke ngwĩre mũndũ nĩ egũkũhe ũmũthĩ na rũciũ anoge Simon niĩ Simon na hĩndĩ niĩ ndĩrarugire ngima ndĩramĩrĩire na maĩ no nĩ ngenagĩra Ngai tona ũguo hana ona rĩa mekunyona mekuga aca mũtumia ũcio nĩ araria maheni niĩ Ngai ahete we mwenene mũno ndĩna thĩna gũtirĩ mũndũ ngena ndĩna thĩna no niĩ nĩ njũĩ harĩa ndĩragerera ndagĩka-inĩ ĩno na kaĩ anake angĩ akundwa njĩra me wĩra ũmwe rĩ ũmwe na nĩ arokĩte ona athire ndaninĩte wiki kuma acoka gũcoka kũ kuma Qatar nĩ arokĩte na ndanaimũkĩte kũ waku ndanoka nĩkĩ ndiũĩ na nĩ mwanake waku ũciarĩte na hĩndĩ ĩyo ngiuma kwa mũirĩtu nĩ erirwo nĩ mũirĩtu atĩrĩ siku nakujwo agĩkĩmũria na nani si yule alikuwa hapa mimi sitaki nonsense na bullshit wacha arudi huko 254 uri nderagwo mwanake ũcio ũngĩ mwanake ũyũ ũngĩ nake rĩ ena ciana 5 rĩu nona nake ngĩũka ngĩigua nĩ arũgamio wĩra athia skudi na skudi mahego 500 nĩ niĩ kweka ni ciana ciake ciana rĩu niĩ Simon nĩ ngoretwo ngĩigua ũru no njũrie atĩrĩrĩ mam ona o kwa upore tu itarĩ na ũru thĩna waku na mũirĩtu rĩ na mwanake ũyũ ũngĩ rĩ tondũ nona tarĩ rĩ mwanake agĩkorwo nĩ athiĩte uge Qatar aikarĩte ihinda rĩigana atĩa nĩ aikarĩte na agoka na ndarĩ na interest ona ya kuona mamu wao rĩ
kahe undu hihi uri wa meka kana niki ekire uguo tondu no na we see the bond between mama na nini mwana wake ni very strong na angikorwo hihi mutiri mwakora indire kana hihi tondu kaigi ukoraga either mwana akorwo niwe wina thina kana mamu wanyu akorwo niwe wina thina kana muciari akorwo niwe wina thina no kwenda tu kuria tondu ru nona icio ni ciana igire ruga cia against you ti uru ona tieri ni othe 3 of them they are against you ciana ciaku ciothe okay uyu wika taro ri riu ndi kuria nigetha ndimu toni ndamu mwari na voice call ngikimwira uria turekana na mwari wa nyina ajiririe kunene ati njikare thi tu sort out ni acokire akinjira atiriri umenye we mami no andakaririe muno maundu ma tene muno umenye Simon ni andu mari na rwao na riu mundu na ngikuhiti ithe Ngai ndaiga turekania maita 77 times no ndo wariganirire ri wahitukire miaka mingi to reke njuge undu ucio no wari wa miaka mingi ri hendi mutumia wake urire ora ngitigirwo mwana mwana wa mwaka na mieri 2 ndarera mwana na muiretu orio kiria giatumire athia igani ndamuingatiri na ni ti ndamuingato ni na ndiari hau no muiretu aturagwo to ni onaga mwanake ni ukakaingira gwakwa akaririo riu mwanake ni ajirire mami we ni ukumenya hindi wa nyingatire mwana ja ukimwire ime athie arumire nyina na ni we nduite ngimurio undu wate ni wake uracokia mesi asa mami undu cio ndukandiganira we ni wekite uguo ni ndekio ni marakara tondu mutumio wake ri aroiga ni ndimuingatire na tini na ndigira mwana na thi wira na ndaratuma kindu gia kuhe mwana uyu irio nini maundu mothe riu ngiona mari na kaundu mwanake uri wika ta ukingata nawe ukingata mwana no mwana kiumire njagicoka akirihania agikingira nyumba riu muiritu mwanake ni akirakarire nake mwanake uyu wa uyu hindi weka gugu mwanake ari Qatar kana ari guku ari ugu kwindu athia na matatu ma metro cia Gikuyu riu nake uyu nake wa gatatu ri nake hindi no riu na ndandika stata ndaiga gukinya Canada ti gukinya kwa Ngai ri handu hani ajurie niki ndiragerera ri oririe mwari wa nyina akimwira ni ukuona mami ona ndi uramwitaga wake ni ona tuiguko tutire iguanaga na ndi mbere ya Ngai ndaena ni Ngai anyone na ari othe marathikiririe maigue mwanake ucio uyu wakwa ndi ndaga kumuhe kindu ndurite ndugamite nake uguo no nera mwari wa nyina ati tutire iguanaga na kira mwari wa nyina na nikavongeretite mundu ungi na mwiri tu twikuria kinjira ni ndaiwe ndarakara muno ngima broke eri mena mwanake uyu wakwa na ngira mwiri tu akijira broke au nao mwanake wakwa mukuru no uyu wakeri uyu wakeri wa mubroka niki na hindi mutihitanitie akinjira ati ni aturirwo mone tondu ni atuite ritwa na ni anyi akwire na kuri ni ndaiwe ndarakara muno ndatara no ria ndanarugama na mwanake uyu ndanamoithiria passport tondu ri kuria ndari kwa muthuri hari tunyumba twakomboragwo hau na ndamatwarithia kuria guothe me ku guothe ona mathiite nini ndamatemera njira ndamwira nginya passport no ni ndacoke ndigua mwiritu akiuga ati nini ndendaga ati kumiriria kwa baba wao to ni moi uria ndahuragwo nginya mbara mwiri ku ona mani magego ma mwari wa nyina na muthuri maya na kundu na ndariria riu ri ni moi maundu maria ngereire no ni ngikugo ndekagwo ndomagiria ciana ciakwa ithome mathome na ari itangiathomire na ni ndendaga ciana ciakwa ukuru-ini wo makagia na gakosi makahota gwiteithia maigua ni makandeithia mandeithie atiruga ati ruregire muritu wakwa kiuga atia ati ni nie ndendaga kumiriria maria baba njikaga baba wanjikaga agicoka akiuga ati ona passport icio ndindangimainira ndamoeire
ati nĩ mbia cia baba o ciarutaga wĩra ũcio ti ciakwa. Oh. Rĩu ũguo mũirĩtu nĩguo aigire. Rĩu niĩ Simon ndĩgĩikarĩte ũguo. Na niĩ ciana ici ndĩcitigĩire Ngai. Na njũrie atĩrĩrĩ mam, ciana ici cio cienyewe rĩ cirĩ ithatũ ciikaraga atĩa? Relationship yawe hana atĩa? Ona ti ũrĩa makoma o enyewe rĩ, ona ti ũrĩa makomendete rĩu ũyũ waigi woririe mũirĩtu atĩ nĩ kaba atangĩanjĩtire. Matimwĩre tondũ haha haingĩ mũno. Nĩ ũiru tondũ mwanake ũcio ndendaga gũkĩrwo. Tondũ ona nĩokaga akanjĩra we mami woire mbeca nyingĩ mũno wendia kũrĩa twaikaraga ũgĩtwo tũbeca tũnini mũno. Akanjĩra nona gwaku ũrĩa kũhana. Ngamwĩra ũtamenya niĩ ndirĩ na mwana ndamũthomithirie tene. Rĩu mwanake ũcio wakwa ndendete gũkĩrwo na ona aya angĩ nĩ mamũĩ. Tondũ ona hĩndĩ etĩtwo nĩ ũyũ ũngĩ amũtware airport na akĩmũcerithĩria agĩtigwo nĩ ndege. Koguo niĩ ndingĩkwa reke njuge nĩ ta ngoma. Tondũ ona mehia ma tene rĩ twĩtwo tũriganĩrwo nĩmo. Ma mĩaka mĩingĩ nĩ makĩ ũracokia na thutha. Ningĩ mwanake ũyũ wakwa ũyũ mũkũrũ rĩ. Gũkũ araiga atĩ niĩ nĩ kaba itangĩathiĩte kũu gwĩtwo mũndũ ũngĩ rĩ. We endake twathiĩ akarorithie mwarĩ wa nyina ciana. Na nĩ amamenyire nĩ ndoka. Tondũ he mũtumia ndathire handũ hangĩ ndagĩragĩra ngui mahĩndĩ. Mũtumia ũcio akĩnjĩra ona mwanake waku tũrarĩ nake hana aranjĩra wĩna wiki 3 kuma woka. Na mwanake ũcio wakwa nĩ ndĩmũtũmanĩire ngatũma kamwana gake kamwĩre oke ndarĩ oka. Na nĩ oririe cũcũ hana atĩ akĩrwo cũcũ no iria atarĩ. Ndarĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũma mbia ũguo thimũ-inĩ kana ona gũka ona atumia ao. Na rĩrĩ na Iburoti ciroga no wakomborithagia nĩ ciroga no wendirie? Ai kũu twendie na gũkĩriganĩra rĩu nĩgetha njoke ngũre gũkũ na ndĩmagũrĩre. Ĩni. Rĩu kĩrĩa indo iria ciarĩ cia mũthuri? Indo irĩkũ? Ndarĩ na indo? Ai mũthuri ndarĩ na indo na tũraga nyuaga njohi na nĩ atigĩte wĩra wake warĩ wa kũnyua njohi rĩ. Tiga rĩu hau endetie na nĩ endetie mũgũnda na kuo atinagia akendia akanyua njohi rĩ. Nendagia niĩ na ndarumagwo nĩ arĩa nyina atĩ nĩ niĩ ndĩrendia mũgũnda wa mũrũ wa nyina wao. Ũguo rĩu tũindo tũrĩa twarĩ ho twa mũthuri nĩ twendetio? Mũthuri ndarĩ na indo. Rĩu tiga hau twendirie tu rĩ. Kamũgũnda. Na rĩu mũirĩtu rĩ kuma uma na kũu nĩ mwĩrĩga kwaria? Niĩ ndanjage akĩnjĩrire ngiuma kũu ndiganoka nĩ ndarĩ na mwana wetagwo Ng'ani. Nĩguo akwĩrire? Na akĩnjĩra atĩ ndũgame atĩ ndĩmũkaci ndũre atĩ arore ka kĩrumi kĩu gĩakwa nĩ gĩkũmũnyita. Ũguo nĩguo anjĩrire. Kai. No rũjũria atĩrĩrĩ mam. Although ndikwenda for me ndikwenda kwamba gũconclude yothe ndikwenda kũjudge tondũ nĩgũgĩkoragwo na the other side of story. But that is too much from your kuma mwana atĩ ũciarĩte agĩkwĩra maũndũ ta macio rĩ. Ngarigwo kana nĩ akũrũgama ũguo hatarĩ na ũndũ wothe ndirenda kũjudge ũndũ-inĩ wothe. Ngarigwo how can you do that? Mũciari waku ũngĩhota atĩa kũmwĩra ũguo? Na ithe ndĩrona hau hena kaũndũ gataramenyeka nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Na we ndũrĩ waigua atĩ hihi na kũu thutha kana he kaũndũ gekĩkĩte kana gũtirĩ. Na hatirĩ ũndũ ũrĩ wamahĩtĩria ona atĩa? Gũtirĩ. Although no ũkĩhĩtĩirio nĩ mũciari waku he handũ rĩu ũtangĩkĩra mĩhaka. Rĩu niĩ hau na nĩ ndarigwo nĩ atĩa biũ. Simon K nĩ ngorwo na ruo mbere kuona ni ndendirie mũgũnda wa mũthuri wakwa harĩa mũthuri wakwa ndigire. Na mũthuri wakwa njĩrire ndikanatunywo nĩ andũ ao tondũ nĩ amoĩ. Ũcoke one mwana waku agĩkwĩra ũguo arakwĩra na akoya mbia na we ararĩa na agakoma na ageka marĩa mangĩ. No niĩ nĩ irio ndĩrahoya. Ndĩna ruo rũnene mũno Simon mũno. Ona ũguo anjĩrire ndiganĩrwo nĩ ndokire ngĩra Ngai mũtumia nĩ aciaraga ciana igakua no kariganĩrwo. Kũrĩ ona mũtumia ũtagĩaga mwana na no aikaraga. Nĩguo. Rĩu niĩ njikaraga ũguo na ngiuga ndĩtĩkaga nyina wa Ng'ania itoĩ nĩa.
na ugano wacio no ciana icio ithatu wina cio na ciothe gutiri mundu muraraniria riu ri rugano ruu ni rwarituha muno rugano ruu ni rwarituha by the way kai ona ni ndarigwo ria nguga tondu riu hana kinya hau ha muciari ri no nyende tu kono njitikirike no nyende tu hihi mwiri tu cio ngirorera rugano ruru ri kana ona mwanake ucio wikatari ri ni no nyende guthikiriria o hanini tumenye atiriri tondu he kindu ni ona andu ni maikaraga hamwe taru ringi mundu angi taru go ndaigua mwena waku na akingigua mwena wake ri ndi solution yumaga hau etiguo tondu ringi ona no ukore no kaundu kanini kahiukire ringi we ukirakara na akirakara no kayona mundu nyina wa mundu na ni ndimukwite na ndiona ngamurera ngomiriria bara nyingi muno ku kwa muthuri ucio wakwa ni ndahuragwo mwiri ni andu aciao no ngomiriria tu ona andu moigaga ndi hinya ona ni ndathire through bisa yakwa ndirona mwiritu wakwa kabisa ho ajirire ati ndipira yake na akijira ati no ende kugia na ngorota yakwa ona nginya na hinde ya mathiko ma muthe ni ajirire uguo tondu onaga life ni atirimito riu ri ni mbere ndigikuhe namba ciao na ngauma kuhurire makiona ton mwiritu cio ni murumani no akurume na ndakwira ni anume ndigikuhe namba ciake riu ni agukirumira kitu toni ona namba yake githe ndakithia ndikimidelete na block nginya ya muthuri wake ngukimiruta ku ni saimu mandira ukira ngathi handu TV ndehiguria handu hanini muno nonaga nyumba uria he kanyoni goka kagambira hau njugua muto wakwa ruo kagamba he hindi ngithii ngokira ngaigua kingenyitirira tau njukirire muto kinduraga na ngiuka ndamereria dawa ndi matatu-ini na muto cio nduri uratiga kundura saimo ni ndakwa ni ndirathite kwi my brother ndakinya tauni ni ndarorie ngirigwo ruguku ni na kundi mwathani na ngirigwo na by the way Julia atiriri wina your brother my brother witu mukuru ni mukuo okay second born ndari maitho no ikara Kayole Junction my sister wake eri sokete mwanake okay he muru wa maitu ikara Kayole ndonaga first born ni mukuo muiritu uria sokete first born aikaraga Ngongu kundu gwitagwo Mathari ruri nake ndehotete okay na akiora wi thutha wakwa ucio niwe mwihiri niki ucio na hana tani atura kwa mai mamu ahoyaga irio na Julia atiriri o mamu anyu eho ciana ici ciaku ni ciaragia na mamu anyu rucucu wao tariu angĩkorwo cio wĩkataroro kĩanda ngĩthiĩ kuona soenda ni anjĩra matiaragia nao na mami tona hĩndĩ aranjĩria atĩ ciana ciaku nĩ cithũrĩte mũno matiaragia nani ĩrĩ nĩ maragia na mama wao uguo na hatirĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ ta mama wao kana tata wao amarĩria amenye thĩna wĩha kwanja mwĩrĩtu na rĩrĩa ndathire kuu ndamuhoya namba ngamwĩra niĩ ndahũragĩra mami witũ thimũ thutha wa wiki anjĩraga sahau na 254 kuu nĩ ndoimire niĩ ndingĩcoka 254 tigana andũ acio ndakĩra koguo ngamwĩrorera kana hihi nĩ mathĩna marĩa akĩoneire gũkũ nĩ gũtũrĩka tondũ niĩ na mũtumia ũcio wandĩhire ndege nĩ anjĩrire mũirĩtu waku nĩ mũtũrĩku na mũthũngũ ũngĩ wokaga hau agatwarĩrio na amakire mũno na ngĩthiĩ ona kũndũ anjĩraga atĩ thiĩ ahiki rĩu kũhikio nĩ mũthũngũ nĩ atĩ nĩ atwarire maindo ta mahũa ngĩmwĩra ngĩkĩmũtwarĩra tena tiwe mami witũ rĩu nĩ wenda nĩ mũthũngũ arakwĩra kũhikia anjĩraga atĩrĩrĩ anjĩraga your daughter is tough very tough
riu na ndangĩendire kũigua mũkĩaria na mũndũ tondũ na mũirĩtu wakwa nĩoka akanjũria atĩrĩ ndaigua tarĩ thimũ kwaragia nayo kana nĩ kũrota ngũrotaga kama he mũtũ kwaragia nake ekugaga atĩa nĩkĩ ekwendaga riu nĩ ndiũĩ okay na manisa imo ũgũrũ matiaragia nginya na cũcũ asa okay mami tora mwendaga sai kũmũhũrĩra thimũ kũmũhe ndeto ciakwa okay to mami to nĩ arakarire mũno nĩ ũgwĩkire riu na riu aragia na mũtumia ũngĩ wa family citũ nĩwe araria nake okay agakĩmũria uigua mamu areka atĩ araikara atĩ agakĩmwĩra ni ũndũ ũrĩa ngũkwĩra mami waku ona hana atĩ gũtũrarĩo mami wanyu akiugaga tari hĩndĩ amwĩraga tigana mami endete ũkũrĩra na nĩo ndirĩ na mbia nĩo ndihana nditariĩ tĩ no kũrĩra he kaũndũ kwendaga kũnjĩra atĩ na Masai mũkĩũguo ndakorwo ndagũtinia kĩkũria kĩũria ona ndaririkana ndũngĩririkana na ngaha ngugaga atĩrĩrĩ ndirathiĩ tau hĩndĩ ndarĩ kwĩ my brother ndaigua taũni ngĩũra nĩkũriganĩrwo ni madarora ni ndona kũ ndĩrona maciti hopa ngarigwo rĩu gũkũ nĩ nakũ ni ndageria kũrora ngai mandiramenya no amenya ndonire mũndũ ũngĩ ngĩigua akiuga beba ngĩmũria akwa wapi beba nigetha mani anguĩre tondũ nĩ ndahetwo mĩtu ĩrĩ nĩ my brother na sukari na iria okay rĩu na niĩ ndihotaga gũcuhia kĩndũ nĩ moko nĩ manduraga kwata gũkũ nĩ kũnduraga gũkũ haha ũguo riu ndendagwo cio nigetha ndware ngĩmwĩra ndware harĩa metro ihaicagĩrwo agĩkĩndwara na nĩ handũ twawokire mũno nĩ ndikũrĩa ndaterirwo nĩ ngari o still ningĩ nyumĩte gwitũ na ngari cia gwitũ ndĩkũhaica matatũ tuthiĩte ngoria mũndũ atĩrĩ na ngari irĩkũ inaenda wapi tuko wapi niĩ ngĩheana rũgano rũu Saimorĩ ngũragia kana no hakorwo wĩ mũndũ ngĩringwo nĩ tha ni to nĩ ndĩrathĩnĩkana gĩa kũrĩa na ndathiĩ ndoria wĩra harĩa ndĩroria ona mũndũ aranjũria atĩrĩrĩ nĩ ũracaria wĩra nĩwe mũndũ ũkona nĩ athiĩ na wathiĩ ona wacaria wĩra ndũrona wĩra nĩguo wĩra wa kĩbarũa andũ tarĩu harĩa njikaraga nĩ mandĩkĩte airĩtu a wĩra okay nĩguo ndĩraga kĩndũ gĩa kũrĩa ngoria kana harĩ mũndũ ũngĩhota kũnjigĩra onongwo nĩ kawĩra kanini o mũndũ amwe o wendi wega handũ ingĩhota gwĩteithagia rĩu niĩ ndĩkanie na cia tonio na kuma rĩa mũirĩtu cianjirio niĩ ndarĩkanirie nao rĩu rĩ nĩ ũhoro rwaku nĩ rwa makia na ndauga ndikwenda kũ make any decision kana conclusion no ngĩkwĩre nĩ pole tondũ nĩ wakĩheana part of your story nĩ ũndũ wa macio mothe ũgereire mamu ĩna mĩaka ta igana ũguo ndĩna mĩaka 64 na wandraingĩirie kwa mũirĩtu ũcio wakwa birthday yakwa ĩkoragwo ĩrĩa 31st December nĩ pole nĩ ũndũ wa macio ũgereire na niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo na ti wega kũruma mũciari ono niĩ njugaga ona ũngĩona nĩ mwambia gũcokanĩria rĩ it's better you walk away although nĩ kũrĩ aciari angĩ nao magĩkoragwo me too much gwĩ ciana ciao na ndigũgĩciria nĩ ũkinyĩte hau ũgakora rĩngĩ mũciari nake rĩ ũgakora nĩwe ũratindĩka ciana mũno nacio cigeka atĩa nona njugaga hangĩkinya hau rĩ mũciari kaba kũoka we na nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũciari na maandĩko nĩ maugĩte atĩ mũciari nĩ ngai yaku ya kerĩ whether you believe it or whether you like it or not ũcio nĩguo ũma atĩ mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo no na andũ arĩa me haha ndĩmwĩre atĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga tondũ tũrĩ o andũ nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ mwahĩtania na mamu wanyu kana na baba wanyu njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũ avoid mũciari ũcio rĩ nĩ kumagara na ũthiĩ na no wega onawe mũciari rĩrĩa ũraririti na mwana waku tondũ ona Bible no yugĩte ona inyuĩ aciari mũtikarakaragie ciana cia tondũ nawe wakimũrakaria nĩ thito mũndũ ũkũmũpress akinye handũ rĩu ũkore na wambia kũmũikĩria mĩario ambie kũnyitwo nĩ irumi
na no iti wega tondu mwana ucio anyitwo ni kirumi ri na ithe ndagugitambia kirumi kiu githiete uguo nginya generations na nie no nyende tu oguo ndauga ona korwo hihi one of those ciana icio ciaku mundu uri ungiona rugano ruru ri ona korwo ti guka hagiti-ini wikare haha thiri I would like to hear no nyende guthikiriria anjire atiriri Simon nie unanona ni ndironire mami kuu uguo na njugaga ngano ici tukishare haha tuticiaga twina uru kana tukienda gucambia mundu kana kumuthukiria ritwa tukoragwo o tugietha wagiriru uguo muiritu ucio hihi wi wauge Canada kana mwanake ucio wi Qatar kana ucio wi guku mundu uri ungiona hirugano ruru no wahurire thimu nigetha tukiaranirie by the way na tumenye uria tungietha solution gatagati kanyu na mamu wanyu tondu nona muciari no gukura arakura riu hari ari na ni kuri kindu ukoraga kirahe aciari stress muno kwanza thiku ici kindu gigwetwo ciana na ciana ni ukoraga ni ciatindika aciari ugakora nginya miaka iria hihi angirakinyirie ugakora miaka iyo ni eka atia na ti wega ati ugakoraga muciari waku ni arakinyia miaka iyo iho we ni akinyia miaka 70 na mutiguanaga no menyeru akinya miaka 70 umenyeru nginya ni akinyitie miaka iria tuiguaga ya maandiko na nona muciari ucio ngihitia ahinge ritho mutakuiguana ugeka atia ni to maundu magukuma thutha na kirumi gikuo ndakwira witikie kana urege kirumi gikuo na ungithoma maathani 10 maria tuthomaga maugite atia tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe uguo waga gutia aciari aku hena consequences matuko maku matikuingiha na angikorwo ni ura disrespect muciari waku o uguo tu kumu disrespect taru uguo rauga muiritu ucio waku okorwo ni akurumaga hatari o uguo hatari gitumi mena muthuri ucio wake mundu ucio ndatite aciari ake na maathani matwira atiriri tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe waga kumatia matuko maku ni kunyiha makunyiha ningi njuge undu ngitatiriri taru wewe guku Kenya na muiritu ucio na kuria ri ni ndingiona bata wa gukorwo mwena differences nginya na mwanake ucio wi Qatar tondu taru mundu ucio kunene muno na mutionanaga kindu kiria mungika nakio kinene muno no kuhuranira thimu no na thimu mwaria no ngeithi kwero atia uri okuo uri nie ndiri okuo sawa ni tukwaria just like that uguo ni wega gwethaga thayo na wethe relationship njega yaku na muciari waku na nie ndiri na o wothe na ndauga ndigukite haha kana tuthiuka ha gucambia mundu tukaga ha nigetha tukona kihonia uguo ona inyue ciana cia mutumia uyu mungikinyirerwo ni ndumiriri ino mutikamikue na uritu kana mumikue na uru kana muge maminya arathire gutucambia na gutwanika kana Simon arekire aca the best thing is to call me or to call your mom mwarie na muhote gusort kaundu kau na ningwenda mamu heane namba yaku ya thimu haha nigetha riu hangikorwo hena mundu ungienda kurugama nawe na njiro yothe kana angienda gukwira ciugo iria angikwira no akuhurire itiguo ini namba yakwa ni 0721 34 59 79 shokera ringi namba yakwa ni 0721 34 59 79 bali tugire witagwo atia Rosemary Wangui thank you muno mam na riu we tondu ni njugaga we urarugama position ya muciari we muciari wakwa no na thaa icio kiuma haha no ngukwe cukari ngori uthio gurega cukari taru ni aciari ni afata taru ni ndiri aciari na ni njugaga koma mieho ri ndigwicira he mutumia ungikaraga wega take uguo wewe na muciari waku geria gwetha thayo nake na inyua aciari please mutikarakaragie ciana icio cianyu tigaga ikurakaria ciana tiga go press mwana in the name of tondu niramenya wina priority iguru riake no ni kuri na waciari angi makorwo mahana uguo tondu riu ni aramenya ni mami kana ni baba ri niwe ni ndaguciarire no amwiri undu wothe no muhurire thimu ndirenda undumire uturi ugiaga ciana ciaku that is not right uguo kaba guikara wega we wikare na ciana ciaku wega na ciana ciaku cikare nawe wega uguo ngugaga atiriri u ni muciari witu no nani ni mami miaka iri nayo ni ngumwita mami wekoro hihi no hena undu ngimuteithia naguo just call her through that number mwaranirie nake na Ngai wa muyo ni agukurathima mugie na ihinda riega na Ngai amurathime and we love you so much. Ni ndamugeithia muri ega aratakwa
Ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director na tumuthi tũrĩ akenu mũno niĩ kwanza tani ndĩ mũkenu director tondũ nĩ ndona handũ ha gũikara ũragia nĩrĩ nĩ ndona handũ ingĩaka na handũ ingĩsettle. Karibu sana mũrata wakwa, twĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na kambuni ĩno director nĩ ndĩmĩgathagĩrĩria mũno na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩgathĩrĩrie nĩ rĩrĩ, kuma rĩrĩa twambirie kũruta wĩra na ithuĩ that is 3 years niguo ati kuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ĩyo yambĩrĩirie ndirĩ ndaigua complain oro yothe niguo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ title nĩ mwĩkaga nĩ mũheaga andũ title ihinda-inĩ rĩrĩ ndirĩ ndahũrĩrwo nĩ ma followers maya makwa makanjĩra mwanga title ciaku title yakwa anga kĩya gĩakwa kĩrekire atĩa na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngorwo ndĩna confidence igũrũ mũno nĩguo ya kũrũgama na kambuni ĩno na ngauga nĩ ya kwĩhokeka na nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra broti ndĩrenda kũgũra broti either wĩ gũkũ Kenya wĩ kũnene hihi ndũngĩhota gũka matũũra-inĩ kũrĩa broti icio irendio wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna kambuni ti ĩngĩ nĩ ĩno ya Tayari Lands and Housing na andũ arĩa twendeirie broti andũ a diaspora arĩa nginya matarĩ moka kuona mĩgũnda ĩyo magũraga na title ikamakinyĩra nĩ ingĩ mũno makĩria na nĩ makenaga mũno kwanza matũmĩrwo title icio ũguo kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka na kambuni ĩkaga kĩndũ due diligence ĩkĩgũra mĩgũnda yao na ngakenio mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio so mwĩ karibu mũno na ũmũthĩ twĩna project njega mũno project mwaki mũno angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũtũraga wĩrirĩirie kũgĩa na handũ ha gwaka kũgĩa na handũ ha gwaka handũ ũngĩaka kanyũmba kega tũciĩtaga gated community handũ controlled handũ ũrĩikaraga ũkaigua atĩ nginya we nĩ wĩikarĩte ka environment-inĩ kega ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tuoka haha twĩna director ũmũthĩ Kamori ndamuona okuo akĩhanga kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ rũgiri marekĩra kana nĩ gũthondeka okay nĩguo twĩna project haha njega mũno na nĩngwenda director wambe ũgeithanie nĩgetha rĩu tũcoke tũmere ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩni rĩu Simon nĩguo ngehoka Ngai nĩ agĩgũikarĩtio wega mũno ona eroreria aitũ nĩguo rĩu no gũkĩmageithia nĩguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩguo nĩ tondũ gwĩragwo gũkĩana gũtuka Simon nĩ hinya wa Ngai nĩguo koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mahinda mau na gũkorwo atũigĩte muoyo na ũgima wa mwĩrĩ amen rĩu Simon tukoretwo na andũ aya na nĩ tũkenereire mũno tondũ nĩ matũtwarithĩtie wega o ta ũrĩa ngwĩraga na nĩ tũthiĩte tũkĩhangaga o mũthenya kũ make sure atĩ kĩndũ kĩrĩa tũramarehera nĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩndũ gĩkũmateithia na nĩ kĩndũ gĩkũmaguna na makĩria tũgakat across mũndũ wothe ũkwenda kĩndũ fulani atĩ nĩ egũkĩona thĩinĩ wa Tayari Simon koguo nĩ ngenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakenera Ngai mũno asante sana thank you mũno director mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndakena mũno by the way niĩ nĩ ndũraga ndĩrirĩrie kũgĩa broti gũkũ Juja twĩ mwena wa Juja na ona ndanahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ngwĩciria kũndũ kũrĩa njũragio broti mũno nĩ Juja o ndahũrĩrwo thimũ Simon mwĩna broti Juja he tũngĩ warĩ na tuona haha Juja farm ona ndiumire nĩtwanĩrĩire haha ngũrĩrwo kĩnjĩra tũrathirire nĩguo rĩu niĩ rĩrĩa ndona twĩna project gũkũ Juja rĩ nĩ ndakena mũno makĩria na nĩkĩo waiguo na niĩ ngiuga atĩ rĩu nĩ nyonete handũ ha gwaka na Jose ndĩrona agĩciria handũ ha gwatire so nĩ ndakena mũno wandehe gũkũ na nĩ njũĩ na mwĩroreri nĩ agũkena mũno na nĩ ngwenda rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ kana project ĩno tondũ rĩu rĩngĩ mwĩroreri nĩ akĩiguire na nĩ ndĩmahakire maguta mũno nĩguo amenye nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo nĩguo rĩu Simon rĩ o toguo waiga nĩguo gũkũ twĩ mwena wa Juja nĩguo na rĩu ti ũrĩa ngwĩraga atĩ twĩ thĩinĩ wa Nairobi metropolis rĩu twĩ Nairobi ĩno ndĩretiero ndĩrona haha ngakwĩra Simon andũ nĩ makoretwo makiuga mũtuĩro ũyũ tũtirenda rĩu wambe nĩ tũrenda ona kũu no still tũrenda handũ tũgwaka thaa ici na mũno nĩ makoretwo magĩtia Juja mũno Juja na Ruiru rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ Simon no nginya tũgũka nĩguo
nigetha twethere andu aya handu mekuhota gwaka niguo handu mekuhota guikara niguo handu accessible tondu ona aria maroragia Saimo marenda guikaro niguo no na broti icio ri itinangitio ni cia guikara ni residential niguo koguo riu haha naho noho ngugikwira mundu uragiciria ni gwaka go down haha ti ha go down ino ni gated community niguo ni gated community riu ngwire Saimo nyambe ngwire haria turi niguo umite okuria umite kinya haria Juja daraca-ini niguo wi Juja daraca-ini ri iki overpass niguo haha JKUAT kiingiriro kia JKUAT niguo woe na bara iria irekirirwo rami ino ya Juja farm ya kuingira Juja farm niguo na ndona irami yothe rami ethiete nginya Juja farm niguo haha ukuingira ukuingira kilomita icio ithano peke yake mundu wi Juja farm ugithi Juja farm kwi center ithatu cioikaine muno kana inya gwi center ya mbere itagwo Masto tutinakinya Masto tondu ina hau mbere niguo Masto haha he Juja farm ndikiri mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Murage kwa Murage ni kindu ta kilomita 15-16 kuma hau ngukwira daraca-ini ya Juja na he athi ni kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers 5 kilometers hau ni ndagika ona ti ndagika itikinya 5 woya hau waruga reri thiini wa ndagika 3 wi kiingiriro andu aria moi bara ino he kadem gakoragwo na cukuru wi hau itagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru yo niguo niho kiingiriro waingirira hau ukuingira only 1.5 kilometers niguo kinya mugunda-ini uyu riu turi niguo bara ya kuingira Saimo ni bara ina moramu niguo thondeke wega na ngwire Saimo ithuĩ ti ithua mbere tondu twagiuka nawe wakiona kwi ma estate ma nyumba guku reke ngwira mwiroreri reke ngwire project iri iragwa guku nyumba iri iragwa guku haha ti gukorwo handu haithiru na choice ya mugunda uyu Saimo yakite ni undu wa uria kundu guku kurathi gukurite ona to uguo Saimo nuona haha mbere itu nyumba flat roof cia kwendio tiguo ndirauga ici ci haria ni ndaciona na icio Saimo flat roof ni thiu ciothe niguo atiri ni mendetie ciothe ona kuria ri kuria tuona project icio ci hau ri twagithi twaria migunda twirwo ni mithiru yes Saimo ungiuma njire mugunda uyu wi njire nge no riu njire iyo ndakwira niyo the best ni undu wa rami niguo Saimo ungiuka Juja wogoke tothiete na Thika he handu hetagwo sewage ni ndahona na sewage niho he nyumba cia kanju I mean office cia kanju cia Kiambu Juja sub county niguo opposite he bara ingirite hau ithia handu hetagwo Juja South Estate Juja South Estate ni weno etiweno ni weno niguo raini yothe Saimo ni estate ni manyumba ma guikara makitwo niguo ungiuma hau he bara yumite riu haria ni kuria tatuitwo ona kono warara ni wona rori iria ni ndamiona rori iria igereire bara iyo igoke kaimira mugunda uyu witu na thutha koguo that is still an access thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami hatiri na rami neno ina rami ni njega ni raithi kuingira niguo basically Saimo kuku nikuo turi riu ungirora area ni Juja town riu bara by the kuma nginya bara ni Thika super highway etiwe area Thika highway ni area ungirora hau sewage ri ithiru wakiona nyumba ria irakirwo nene ya ngorofa ni area ndamiona ni area ungiikuruka haha ri ndarugo motel akiri haha na haha Saimo he bara igiri citari cia rutwo riria bara icio ciri rutwo igiri niguo guku Saimo riu gukahinguka niguo riu ngakwira atiriri Saimo niguo kundu guku ni kundu kwega
nĩ ũrona ta rĩu ĩno nĩ nyũmba ũrĩa nĩ nyũmba mbia ũyũ nĩ mũndũ wakĩte haha mbere nĩ wakĩona ĩno nĩ cukuru rĩu na gũkũ mũndũ ona gũtarĩria atĩ ĩno nĩ thukuru nene mũno ĩno nĩguo rĩu kũndũ gũkũ Caimo rĩ maĩ rĩ tũkũmona rĩu thaa ici gũtirĩ tũtikinyĩte to maĩ mekinyĩte ha harĩa mbere rĩu no kũgucia no ũgĩũka hĩndĩ ĩno hĩngĩ ũgĩũka Caimo nĩguo ũgũkora maĩ haha nĩguo ũkanjũria ta njĩra ta nyonia harĩa wanjĩrire gwĩthambĩra moko nĩguo nĩ handũ harĩkũ haha thitima nĩ weno Caimo nĩguo na kwa neighbor witũ nĩguo koguo no ku extend yũke haha yũke nginya gũkũ gwitũ Caimo kũndũ gũkũ nĩ wona rĩu ũguo kũhana nĩguo ndakwĩra tũrenda gũthondeka kĩndũ gĩtagwo gated community na gated community ti ĩno andũ ti ũũ twĩkĩte atĩ barbed wire ĩno aca nĩ twake rũthingo rwa ihiga na ngĩti nĩguo gũkũ bara tũmathondekere bara njega na twĩkĩre matawa nginya matawa street light na bara njega atĩ nginya wakĩte kamũci gaku harĩa Caimo tondũ mũgũnda ũyũ kuma haha gũthiĩ nginya mũico rĩ nĩ mita 500 koguo ũngĩthiũrũrũka ũguo ũke ũguo nĩ kilomita koguo tawe rĩu wenda kũnina tũmaguta ũgokĩra kĩroko ũgathiũrũrũka rapu ici hagwo tũbara twega tũrĩa andũ marĩgera ũrĩko hũrĩte kilomita icio 3 icio nĩ karori cigana wa gũithia nĩ nyingĩ na tũngĩkĩbanikĩrwo Ngai in the future rĩ tugie nginya tondũ ta rĩu harĩa mũico-inĩ rĩ nĩguo mũico wa mũgũnda rĩ nĩ tũtigĩte space open space twana twa estate timokage gũthakĩra bara harĩa heho Caimo nĩ harĩa nĩguo na tũgatigaga space kangĩ kau na space kau tũngĩenda gwaka kĩndũ twĩtaga club house ya andũ arĩa me thĩinĩ wa estate ĩrĩkũ gũkũ nĩ kũrĩa nginya gũkorwo na swimming pool Caimo na ndĩrakwĩra ti ng'ano ti ng'ano ndĩrakũhe director rĩu niĩ kĩaya gĩakwa kĩha nĩ ũbange rĩu rĩu rĩ nĩ guoya gĩakwa gũtanathiĩ mũndũ tondũ ndakwĩra Caimo rĩu nĩguo harĩa twaiga kĩharo kĩu nĩ tũgũgĩthondeka wega ciana cigathiaga gũthakĩra ndakwĩra hau nĩ tũgathondeka club house nĩguo nona nĩwe woka na idea tũtirecirĩtie ũhoro wa swimming pool actually nĩyo ĩngĩkorwo ĩ njega mũno twana twĩre tuitũ twĩ gũkũ thĩinĩ wa estate tũthondekere ha o hau nĩguo bara ici ndakwĩra nĩwona nyeki ũguo ĩhana gũkũ tũgũkorwo tweheretie tũgathondeka bara cigakorwo ciĩ njega bara accessible na drainage nĩguo atĩ ona mbura ĩrairĩte ona yure maita merĩ moguo kũndũ gũkũ gũtingĩingĩra maĩ nĩguo bara ĩno nĩ ũrona nĩ thondeke ti njũru tiga tũĩria twĩrĩ tũtatũ tũrathũkĩtio nĩ mbura nona tũu tũtireterera atĩ MC Anga woke atwĩkĩre atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera handũ harĩkũ handũ hau nĩguo na ngakwĩra ũũ Caimo tondũ ndirenda twambĩrĩria na video ĩno na take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana ĩyo ĩngĩ tũgĩũka wiki igĩrĩ Caimo tũgũcoka haha nĩguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha nĩguo no gũkorwo rwambĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yani kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project ũkĩoĩ harĩa tatu no nago ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kĩu nĩkĩo tũrathondeka haha tondũ andũ aya Caimo ĩ handũ haha rĩ tweka mathabu rĩ tũrona no hahostagi andũ 800 etango yes broti iria twĩnacio haha rĩ ũngĩhe average ya family andũ 8 rĩ ona rĩu tũkiuga wongerera mũirĩtu wa wĩra 5 ĩ
Twina almost 900 people staying in this estate. Gukona every day akirugame wa estate. Koguo Saimo kundu guku ri uria tu envisionete na nikiroto na ndakwira ti uhoro wa ngano ati turaiga. Niguo. Na nikio ndenda Saimo muno tuke tuoe tha ici kuhana uu. Niguo. Nigetha tucoke ninge thutha wa wiki ici igiri umere update andu aitu atiriri umori atiri umere atiriri kwahanaga uu. Niguo. Kuhana niguo nigetha tuthie Saimo tutwaranite ha. Ugu kundu guku ri in short this is a controlled project. Guku mundu ndagioka ati gwaka apartment. Asa guku gutiri mundu wa apartment. Niguo. No na raini ino yothe actually raini ino neno ni kwina proposal ya ati ikirwo nginya maratathi-ini ma kanju gutire mundu wa guka gwaka mafra mafra ka estate in future gakorwo ta tu estate turia tuonaga twa itonga na ngwire estate ino actually kuma ku fara mwena uyu mutheri wen nginya guikuruka nginya ku nyumba irio rona kuria kianda kwina makiria ya eka 400 tondu ndona kuma ramire migunda iyo yothe ri itagwitinda ngigweta kambuni ri yothe ni mirige na ni gated community guko guo nginya uyu igaitwo broko cia 20 acres niguo mwena uyu taguo 20 acres riu 20 acres icio nicio tukite tugeka subdivision mundu angiaga gwaka guku agaka ku riu niguo ndirenda unjire Saimo guku ona ndika soko igagikorwo iruta ya njuje no no na riu ri no ambitie kwionera na maitho ndakwira haha haitu ndakwira mai matikinyite niguo makinyite haria niguo no mbere ya turikitie haha Saimo mai mau megukorwo megukorwo haha thitima ndikire na thina niwe ino anytime no kukika atia niguo na ndakwira ruthingo ndakwira na ruthingo ruu ndakwira ngugwikirira state of the art gate niguo na yuka njuria tone twa document ha niguo ngakwira barabara tuguthondekera barabara njega niguo na ndakwira tuhe wiki ici igiri tu wiki igiri mundu kwambia gwi committee ambiririe tene ni tene tondu na ithua uria turagithie Saimo no tugugithi tugikaga atia bei kwa kuongerereka oye nie kai umenye umuthi director ndiratiga ndambuka giakwa ndakwira uguo haria mukwambiriria kuiriga uguo nginya ndeithie nani riu nyambiririe niguo Saimo na tukera kwanza ta riu Saimo ngwire ta andu a diaspora niguo andu a diaspora moka na guku magathie magakombora manyumba mago niguo na ingi mundu okite guku ta mweri umwe ugakoraga ona ni aratiga ona rimwe 200,000 ngiriga na guikaro tu na mundu ucio okite agaka handu haha niguo agaka nyumba gake ni gwika atia na Saimo ndirakwira riu in future o uria turathi tugithondekaga project ino ona mundu ucio wa diaspora wegurira kia guku ni tukumufacilitatira uria kuhota kwiyakira nyumba njega nyumba quality ya andu mena uigiririki tukumumikira sure oko ni approve ya kanju arenda tukumuteithiriria kuona ka approve iriku awe ukiri survey maundu macio mothe ndiramenya kumatwara wega mothe ake nyumba wa yake ni tukumurorera nyumba yake giakwo niguo yake nginya rike wow no kana to make sure tondu ithuĩ tukwiraga ours ona turi biacara-ini we want to give service niguo na ngwiraga project ino Saimo twambirie tinambia ni undu wa rucio niguo ati ona ciana citu no ikaruta wira uriku uyu na itikoragio ngatho gwekite atigire angatigite angekite asa tukwenda maundu mothe makorwo me mega na me matheru Saimo niguo nikio twakurehe kundu guku okay ni ndakena muno director muno tondu ni njuragio muno uhoro wa njunja na andu aya diaspora taru he mwiritu itakugweta haha uguo ritwa tutindaga tukiaria nake akanjira Saimo riu ni nyendaga ku invest no riu ni ndiri ndona handu hega ingiaka tondu ringi kuria arenderio broti agakora ringi ni arenderio goro kana ringi kuria akora twina cio akanjira kuu ni kunene muno Saimo ndingithie ku njethera broti njunja kana ruiru riu ngakena muno ni uguo mwiciritie customers aya aitu na thank you muno director gucokeria ngatho ringi na mwiroreri wakwa reke ngwire tiga ni haria riu tutangithia ati kuya video project iria cirekikaga gugu tondu nyumba ciene
guku andu ni ma investite na njira nene muno muno kwina investment nene muno cie guku na director mugunda niguo uyu na riu bendi nayo tugucoka tugie atia ni wega riu uhe andu aya tondu ni njui merid ni kuri andu makwambiriria kubuka immediate ni mangenagia muno tondu ria maigua twanira project teno iguago mambia kuhura nyu tondu ni matwihokire ni ngwenda tumahe mathogora ma kundu guku na mirihire riu Saimo niguo kundu guku ri na ngwenda o mundu ambe eikire research yake niguo ungithiko haria urie broti ndiri thi wa milioni ici 4 okay ungiuka guku guo urie broti cirendio 3.5 kwa bata ona ndanoria no ithuĩ Saimo nĩ ngwĩraga ithuĩ tugaga niguo tuguthondeka tutikwenda kindu kinene niguo tuthondeke kindu kiu kinini no twathondeka kindu kiu kinini tugie na satisfaction niguo ati mundu ucio haria twamuthondekera hindi ciothe orio ni ariuga na guku kwendetio ni tayari niguo na ati mundu ucio na ni tuonete uguo ati angikagia we kwenda kugura kindu kingi kana agie mundu wao kwenda kugura kindu kingi niguo okaga kundu acokaga owe ona no tuheaga referrals niguo na referrals icio igathondeka network nene muno very true network yo nene ri yukaga ati ona tungiona kindu kiu kinini Saimo niguo ni tuhotaga gwika atia very true kuendia indo nyingi na tukahota guthondeka na tugathie tubangite maundu uria megwika atia maguthi maikarite riu Saimo kundu guku ri niguo turendia na thogora wa 2.5 million he cash buyer na guku cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingiriria mundu tondu na hena kambuni ingi cirendia haha ri mundu ni agoka ahure thimu ambe orie ndona kwanyu muthondekete murendia atia niguo erwo ni mbeca cigana niguo na ndakwira Saimo mundu wothe urenda ithuĩ mugunda wi taito niguo ni wina taito na ti taito matha taito ndirakuhe horo wa matha taito okia na 2.5 ni including taito niguo kugaya ni inclusive ya subdivision ya taito niguo uguo we bari ha 2.5 taito i hau nduri bingi uretio ukorwo wina broti yaku weterere gwaka okay kuma hau Saimo niguo angikorwo wi wa installment tugukuheo 2.8 mundu wa installment okay ona tina kinya 3.5 asa 2.8 tugakwira atiriri akwa we wi wa installment Saimo amba uigerera milioni ino just 1 million niguo ici ingi niguo ni tugukuhe kahinda ka mieri igana 6 Saimo o uria twendagia iria cia director ena noguo ni kuga atia mieri 6 ungikigirira milioni ri ni wa installment ri ndwagitia 2.8 watigwo na 1.8 1.8 I'm sorry 1.8 ino anga ni thiginire ni ya njonora twi kamera ino we thimu ino wene niguo ndakurire kugoro nduri wa njonora ringi na muthenya 1.8 ri divide by 6 matatu ajira Saimo ri ona maundu maria mundu agikaga ati no menye kwi mundu uri haga karenti kau ndakwira uguo ona gukiri andu aya diaspora wi moka guku mundu akaguku mweri atigaga mau matatu by the way ni matatu wow Saimo ugakorwo wina mugunda waku handu broti yaku handu ungiaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa riu ri nindikio ni njira iriku ni actually ni ndire ndaigua kundu broti ta ici kwanza cia goro nyingi uguo cirarihwo na mieri 6 guku nikuo kwa mbere tondu kaingi uheagwo mieri 3 na 2 uguo ngauga atiriri mundu wina family mundu yani riu wiri ndi guseto
na nä njå ä ona må ndå wothe werorera video ä no wä rä ndä gå cetwo rä u hatirä kä girie na kä o gä a kwä gä ra na må gå nda nä guo na no igua wa mahe wambe wä igä rä re mirioni 1 actually nä ona ngugaga kuga nuthu må ndå ambe agä rä re nuthu thank you muno director itihega Simon andå aya mawanjirie nä å rä meciragia nä ndona nä å mecirä tie na rä u ndirona hena kä girio gä othe na må gå nda nä guo cio na nä wĩigua ũrĩa director auga director anjĩrire twambe tũke gũkũ nĩgetha andũ mone ũrĩa project kana mũgũnda ũyũ ũhana after 2 weeks nĩ tũgũka mũgũnda ũyũ Kĩirigũ tũke twe video icio ciothe ningĩ tũikaranga tũke tũmuonie gũkũ thĩinĩ ũrĩa gũgũkorwo gũthondeketwo wega gũgathondekwo bara wega gũgekĩrwo matawa gũkahandwo tũmĩtĩ nĩ tũmĩtĩ tũrĩa tũhanda kaundu kega we ningĩ tũikaranga rĩu tũgoka tũmuonie nginya gate no nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ĩtagwo plan kana ĩtagwo nĩ ngũkũhe plan nĩguo ndĩmekĩrĩre haha rĩu monera gũgũkorwo kũhana na ndakwĩra this is the best project actually rĩrĩa tũrĩ twarutanĩire na mũrata wakwa andũ a diaspora by the way na he kaũndũ wa gweta kangenia mũno andũ aya diaspora rĩ ndĩmarĩrĩrie haha rĩ tondũ nĩo makoragwo mekũnene rĩ ta rĩu he hĩndĩ he nyũmba ndanagĩrĩra haha na nĩ makenire mũno na magĩcigũra na no ũrĩa mũndũ eragwo nĩ mũndũ ndĩra nyũmba ndĩrendia Simon andũ a diaspora nĩo magũrire nyũmba icio by the way nona tũkĩrĩ nawe nĩ ũraririkana magakorwo atĩrĩrĩ nĩ mendaga kũ invest ta rĩu mũndũ no ende kũgũra kĩa gũkũ nake no akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩhokera ũ rĩu harĩa wangenia mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ no ũhote kũmũdirect ena kũrĩa maũndũ macio nĩ mũkũmarora Simon mũndũ ũyũ wona agũra kĩa kĩu nĩguo enda oke nĩ arenda gwaka nĩguo tondũ rĩmwe no ti gũgĩcambia nyũmba cia kĩrĩa cia kũgũra ningĩ rĩmwe nĩ ikoragwo na tũ challenge 1 2 kana rĩmwe ũgakora rĩrĩ ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo tiguo ngĩenda hihi nĩ ũkwendaga table room nene nĩ ũkwendaga open kitchen bedroom nĩ ũkwendaga angĩkorwo ihana atĩa koguo kanyũmba kau Simon gwake wekĩte ũrĩa ũkwendaga ka design ũrĩa ũrenda rĩ ithuĩ nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra atĩ gakwĩra niĩ ngwendaga kitchen ihana ona we no contract ũkũnengera project athondeke nĩguo nyũmba yaku yũke yakwo na nithuĩ tũrũgamĩrĩra nginya tũtige nyũmba ĩyo nĩ ekata nĩ yarĩka na ĩkĩrwo kĩndũ gĩothe quality ningĩ maranĩraura marate ngai kwagĩrirwo ngandũ rangi nĩ ũronũka nĩguo aca ĩkĩrwo kĩndũ quality nĩguo na also tũma advice thĩinĩ wa minimize cost thĩinĩ wa mĩako ĩrĩkũ nĩguo ũgakoraga kanyũmba kau araka rĩ atĩ mbei ĩrĩa eka atĩrĩ nĩ kĩndũ arona nĩ favorable nĩgetha Simon tondũ tũrenda estate ĩno mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩthira nĩguo andũ makorwo maikarĩte gũkora na tũgakorwo na project tũrĩtĩagĩra nĩguo na ũmenye rĩu waigua nĩ gwakĩrwo nĩ tayari wa mbere nĩ nyambire ndakwacũĩra ndakwĩra atĩ kambuni ĩno nĩ ya kwĩhokeka na director wĩ mwĩhokeka na nĩ ngwenda andũ aingĩ mahane ta director tondũ nĩ nyonaga nginya nĩ ũraimagine mũndũ mũrendia mĩgũnda ĩgathira ũgakorwo kũrĩhĩtwo ta mburoti 3 excess ya kuga nĩ gũcokia mbia Simon ũndũ ũcio nĩ tu wa bata mũno kũu nĩ kwĩhokeka kwa goro mũno na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenia kũigua atĩ no mũrũgamĩrĩre andũ magĩaka rĩ inyuĩ ti atĩ nĩ biacara mũrĩ ya gwaka nyũmba ũguo nginya rĩrĩa mũgwakĩra mũndũ ũyũ nyũmba cost ndĩgũthiĩ igũrũ ĩtiguo ũkũheo o mathabu mega nyũmba ĩrĩa ũngĩragũrire mirioni 50 ũkore rĩngĩ yarĩka na ta nuthu wa mbeca ĩtiguo so ti biacara ithuĩ tũrĩ ti biacara ũguo haha nĩ kũgũra kĩea na akorwo nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ka mansion kega ũguo kambuni ya tayari haha nĩ ũndũ waku na nĩ ndakena mũno ndaigua ũguo tondũ na niĩ nĩ ndĩrĩtĩagĩra project ĩno na arata arĩa onao ndĩ nao a diaspora magĩkanjũria kĩũria nĩ ngamarehe handũ harĩkũ ũguo mwĩ karibu sana gũkũ gwa tayari na ona angĩkorwo hihi we nĩ wakĩte gũkũ kana hihi nĩ waigĩrĩire na handũ ũngĩaka nĩ njũĩ ndũngĩaka
ndungiaga arata aku na ndirarĩria andũ a diaspora aika ndirarĩria nginya andũ arĩa me gũkũ muko karibu sana muke state ĩno hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkona tũmaheritwo mũthĩ kana tũkamaheritwo hĩndĩ ĩngĩ tukamahe hĩndĩ ĩyo kana tukamarehera harĩa gate-inĩ tũmonie so muko karibu sana ũngĩkenda gũka site visit kana kuona kũndũ gũkũ kũrĩa kũhana nĩ ũkũhũra namba ya tayari ya thimũ na nĩyo 0715 kama ũrio mũthĩ arenda gũikara na kũrĩa arenda gũkũheana namba ang'arahang'ĩra material kũrĩa 0715 99 9909 iyo niyo namba ya tayari 0715 999909 no nani nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ na 0724 333313 na ngwĩraga ũngĩkona ngĩheana namba ĩyo haha kwanza biacara-inĩ nĩ ndana advertise indo nyingĩ haha na ndĩraigua ngĩheana namba yako no haha nĩ heanaga tondũ kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka ũngĩenda wobici gũka wobici cia tayari ũgũka Thĩka ũkĩingĩra Thĩka harĩa Thĩka ĩtiganagĩra na Garissa Road rĩ hau he stage ĩtagwo ya Gatitũ ĩtiguo na hau he betũrũ igĩrĩ he Shero na Toto gatagatĩ wa Shero na Toto nĩ harĩ building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wobici cia tayari kũu na nĩ ũgũtugwo wega rĩu mũgĩcemania na Kamori nĩ mũthuri mũhoreri mũthuri mwendia andũ na nĩ agũgũtuga wega mũno so mwĩ karibu mũno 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 na nĩ ngũkwĩhoya tu mũrata wakwa ma angĩkorwo biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũceto ndũgatinde ũgĩetha kĩa kũndũ kũngĩ rĩu gũkũ nĩkuo na nginya rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega kũrĩa wĩiguaga andũ mokĩragio nĩ nyoni nĩ ndũraigua nyoni cikĩra na no rĩu haha we ĩno nĩ estate rĩu ĩgũtuĩka ya itonga we mũno he estate ĩna haha handũ hetagwo Kahawa Sukari ĩtagwo extension kana ĩtagwo atĩa Sukari B kũndũ kũu rĩ tondũ niĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndaikaraga hau handũ hetagwo Kizito rĩ ngwĩciria kũndũ kũu cia ciumaga kĩndũ 1.5 itirarĩ goro Sukari B thaa ici nĩ cirauma atĩa ngwĩciria nĩ cikĩrĩtie mirioni 10 Sukari B na no nyende rĩngĩ ũrĩrĩrio ũguo tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũĩ tondũ nĩ ndathiĩte hau kũũria ũguo rĩrĩa ndagweteirwo mbei ona ndiendire kwaria rĩngĩ na kũndũ gũkũ ndona ta gũgũthiĩ ũguo thaa ici tũramenderia cia ici 2.5 rĩu no andũ arĩa makũgũra thaa ici rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na plan cia gwaka mĩaka ĩrĩ gũka rĩ handũ haha ndirona ta hakorwo he thĩ wa mirioni 5 ĩtiguo ũguo mũrata wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ project ĩno wĩ karibu sana director ngwenda gũkũheana another example taneka atĩ nĩguo ta rĩu Simon ngĩthiĩ harĩa na no nyende mwĩroreri acera Rũirũ nĩguo wa wĩrũirũ rĩ wambate tũrathi na Gĩthũngũri nĩ ndahona he estate ciena hau cigana ona hena ta ithatũ ta inya nĩguo estate icio Simon niĩ nĩ ndirikanaga nĩguo mambĩrĩria kwendia mũthenya wa mbere he mũthuri wokire wathĩ Ndigua akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tuone hena cianjĩrĩtwo na haha nĩ ciendagia atĩa 750 ũrauga gũkũ kũrakwo nyũmba Simon ũmũthĩ ũtarĩ na ikũmi kuota ndũngĩona na ngũtũma mũndũ athiĩ na hau ndĩrauga wahĩtũka kĩrĩa borithi ya kĩrĩa gũikũrũkia ũguo kĩrĩa karũĩ kau kĩ good ũthiĩ na hau wambate na hau magangiri 700 ona amwe nĩ 600 500 kwĩna imwe cimĩte 500 gwĩcia 600 kaindariku na titene acio aca Simon ona ũthiĩte mũno nĩ like 10 years rĩu matũngĩaga kũgũra gũkũ tũkeraga ciana citũ nĩguo Simon rĩu kũndũ gũkũ wona thaa ici ũguo kũhana wona mĩako ĩrĩa yambia kũigĩrĩrwo kũrĩa wona nyũmba iria irambia kwendio gũkũ nĩguo Simon eterera andũ aitũ ndamũthaitha ũkai kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kujeni kabla kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kũndũ gũkũ wanjĩra mũgũnda ũyũ hĩndĩ ũraikarĩte ũtakwendio na rĩu nona ũrĩa andũ maũmbanĩra ũguo mbanĩrwo Simon mũgũnda ũyũ ndũninĩte mĩaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kũrĩa ambia kwendia ũikũrũkĩte na nĩwona nĩguo rĩu rĩ niĩ ona ndikwaria ciugo ingĩ tondũ tũrĩ ona video ingĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka director thengiũ mũno na ndiũ ngĩmera atĩ ciugo cia mũico no kũmera marathimwo nĩguo na moke tũigithie nĩguo tũgĩe na wako tondũ rĩu gũkũ nĩguo mũndũ ndagetĩkĩre gũtigwo na thutha Simon nĩguo
God bless you so much na Ngai amuhe mbeca. Nitumwendete muno. Thank you.